Ndĩritũ Waihũra, kũhana atĩa kĩroko gĩkĩ? Ndĩritũ, ngwĩciria ndirakũigua wega na ngwĩciria nĩ gũkĩrorerwo mĩtambo, no nĩndĩrakĩmenya nĩwe ũkĩrĩ mĩtambo-inĩ, nĩwe mũgũkorwo mũgĩtarithia tabarĩ ĩno ya Kĩmũrĩ. Na nĩ wega ngwĩre atĩ thutha wa kahinda gatarĩ kũraya tũranyitanĩra na mũndũ ũgwĩtwo Ndĩritũ Waihũra, akĩroragĩrwo microphone yake nĩgetha ĩgĩkorwo ĩkĩrĩ njega, na ndĩrerwo rĩu mũgambo ũcio nĩ ta woka wega. Mũndũ ũgwĩtwo Waihũra, rĩu ngwĩciria nĩ tũkũiguana wega. Na o ngĩthiaga kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Waihũra, ndona andũ aingĩ mũno manjĩra nĩ mekwĩroragĩra tabarĩra ĩno itũ, ta mũndũ ũgwĩtwo aranjĩra haha etagwo Geithia MC ũcio mũno, ũcio tuma nake ithaa rĩu rĩa thaa 2, na ena motaro mega. Ũyũ nĩ mũndũ ũgwĩtwo Maina wa Famu. Nĩ gũtaima tũrataima nĩgetha twaranĩrie na mũndũ ũgwĩtwo Waihũra. Haya, mũndũ ũgwĩtwo ũngĩ akanjĩra geithia mheshimiwa ũcio mũno, njĩtagwo Ndirango wa Famu, kwa kũu nĩ mwena ũrĩa wa Sagana, na agakĩnjĩra nĩ akena mũno nĩ ndereti ĩrĩa tuma nayo. Ngeithiria wa njĩra wa mabati, njĩtagwo David Mambo, na nĩndakena mũno nĩ ũndũ wa maũndũ macio mwarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Mũndũ ũgwĩtwo Mbogo Junior, na nĩndakuona kũrĩa Gatũndũ South, kũrĩa Kĩganjo, onawe nĩndana ndũmĩrĩri yaku na nĩtũgũkorwo tũkĩaranĩria thutha wa kahinda gatarĩ kũraya. Wanjikũ wa andũ arĩa akũrũ wa kuma kũrĩa mwena wa Mũiga kũndũ gwĩtagwo Nyĩrĩ, onawe nĩndona uma mĩtambo-inĩ na nĩũkwĩroragĩra na nĩwakena mũno nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa twakĩarĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ. Rĩu ndĩrenda tũthiĩ kwĩ mũndũ ũgwĩtwo Waihũra, nĩndĩrerwo mũgambo wake rĩu nĩwathondekwo wega nĩgetha tũkĩhote gũkĩiguana. Mũndũ ũgwĩtwo Waihũra, nĩndakorwo ndakũria kũhana atĩa rũcinĩ? Ĩĩ ndirĩ na kaũru, Njoroge wa Gĩthĩnji. Ĩĩ rĩu ndĩrakũigua wega chonjo. Yes, kũhana atĩa na ũmũthĩ tũharĩrĩirie kĩ? Ĩĩ ũmũthĩ nĩ tũkũrora ũhoro wĩgiĩ gĩthomo. Nĩguo. International Literacy Day. Yes. Tũkĩrĩ na mũtongoria ũmwe kuma Jomo Kenyatta University, a professor. Ĩĩ, Professor Ningĩ Karanja twĩna, Kabare. Yes. Ĩĩ, mũthuri ti Professor Karanja na deputy director, na ningĩ twĩna mũthuri wĩtagwo Ndegwa kuma USIU. Tũrarora ũhoro wĩgiĩ gĩthomo. Tũkũrora system itũ ya CBC. Na ũrĩa gũkĩhana. He andũ mena kwanja aciari nĩ marakaya mũno, Njoroge, twathomire gitũ na tũthomithio gĩa ciana citũ. In fact, ona ndĩronire atĩrĩrĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ tũrathoma, nĩ ithuĩ tũreka homework ĩyo. Homework ĩrĩa ĩranengerwo ciana ciũke gwĩka mũciĩ rĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ tũramĩka. Rĩu nĩguo tũroria, tondũ twathomire gitũ rĩ, tũgĩaka nyũmba cia cia mĩgutu rĩ, tũrathomithio gĩa ciana iti mathome kĩao. Ta rĩu korwo nĩ hĩndĩ ĩrĩa ya nyina amũrokina nĩ maitũ rĩ, angĩanjĩra nĩ athomire gĩake kĩa nyũngũ na mũiko, mũndũ ethomere hake. Nĩ ũhoro mwega. Kĩharo nĩ gĩaku, mũndũ gwĩtwo Waihũra. Asante sana. Asante. Thengiũ mũno, Njoroge wa Gĩthĩnji. Na twĩna mũthuri ti Michael Njenga. Michael, karibu sana. Asante. Ũrĩ hona mwathani? Ĩ no ũthingu na ũhoreri na thayũ. Tiagĩtigana nawe 7 ngerorete na kuota. Mathaa 2:30. Ũgĩgathiĩ ũcũnge ũcũngũkwo rĩ. Nĩ ithaa 2. Ũcoke ũigwo barabara ithaa 1. Ũcoke nake mũ traffic nake oke akũige ithaa na nuthu. Hey, I need a vacation. Ngwĩciria rĩu kuma thiĩ kĩrĩa ndonire Moses Kuria kũrĩa Vegas. Nga nĩ ngũmũjoin. Atĩ thiĩte kuona ngundi. Ona ũrĩa ngundi irogwo nĩ ũndũ wa kwĩharia ngundi cia gĩsiasa. Athiĩte kwĩrorera maũndũ ĩ. Ngũcia agĩcemania na Mayweather akĩmũgeithia. Ĩ, athiĩte kwĩrorera boxing. Ĩ, boxing. Tũkĩnyita ũgeni mũthenya wa ũmũthĩ, Njenga, tũkĩambĩrĩria nĩ tũraera mũno atongoria masapoti atongoria kuma kũrĩa mwena wa Laikipia nĩ ũndũ wa thĩna ũrĩa ũrathiĩ na mbere kũrĩa ũhoro wĩgiĩ itoi. By the way, Njenga, iretwo itoi njangiri, tene twaciĩtaga njangiri, rĩu nĩ twaciongerera itoi, na kũratuĩka atĩ itoi ici, Njenga, iragĩa mwaki nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa marathire nakuo kũrĩa Taliban. Ndonire ũngĩkanona andũ mecokanĩria gakundi magĩa nginya na bendera yao, rĩu acio nĩ matiga gũtuĩka aici a mĩbugo. Acio tia Acio nĩ nginyĩra. terrorists. Acio nĩ terrorists. Ũngĩkanona andũ hingo ciothe, kĩndũ gĩtagwo security, ũngĩkanona andũ mecokanĩrĩria gĩkundi, mecokanĩrĩria gĩkundi, magĩe na mũtongoria na magĩe na symbol yao, ĩ magĩe na symbol yao, ũmenye rĩu andũ acio nĩ ma graduate kuma tu aici a mahiũ. Rĩu acio ti aici a mahiũ anymore, acio ona ũngĩtũma jeshi kũu rĩu nĩ kwagĩrĩire. Okay. Andũ arĩa mokire Uganda macokire gũthiĩ nako? Tũtirĩga kũigua. Tũigua atĩ kwĩnda Wafugani moka kũu mathire. Tũtirĩga kũigua, ndiũĩ kambĩ yao kũrĩa yathire, ndiũĩ, tũtiũĩ kana maintegratirwo na andũ. Hĩndĩ ĩyo yaku ya vacation rĩ, ũthiĩ na kamera, tũkwenda kuona kwĩna kambĩ ta ĩrĩa itũ. Kakuma. Kakuma. Sawa. Nĩtũkwambĩrĩria maũndũ ta macio kũmenya mũthenya wa ũmũthĩ tũkĩhingũra na kiugo kĩa mwathani Isaiah 60 18, Isaiah 60 kamũhari ga 18 roiga haro itigacoka kũiguo thĩinĩ wa bũrũri waku, na ng'aragu kana mwanangĩko itikaiguĩka mĩhaka-inĩ yaku. Nĩngakũmenyerera na ngũgitĩre o ta rũthingo, nawe nĩũkangoca tondũ nĩngũhonoketie. Amen. Na kiugo kĩu gĩkinyire andũ othe arĩa me kũrĩa Laikipia, tũkamwĩra no tũramũhoera na nĩ matanya maitũ, nayo thirikari nĩ ũkĩrĩte na njĩra nene mũno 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 mũno. Thirikari nĩ kũrerĩkana maugire thikũ 7, thikũ 7 igĩthira, nyingĩ nĩ mugĩte ingĩ 7, tũkũhoya itigũthira o tũkĩiguaga atumia na ciana na athuri makĩrĩra kĩgirĩko kĩnene mũno atĩ tondũ Laikipia gũtirĩ na thayũ. Na rĩu nĩ hakinyĩte handũ ha ona ti kahĩndĩ merũka, tondũ rĩu nyama na ihĩndĩ ciothe ciarĩirwo, hatirĩ kĩndũ gĩtigarĩte. Nĩ tũrahoya mũno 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 atĩ thirikari nĩ tũkuona mũgĩka ũgarũrũku mũnene thĩinĩ wa Laikipia. Tukanyita ũgeni ageni aitũ mũthenya wa ũmũthĩ. Njenga, tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ literacy for human centered recovery, na mũno mũno ũkĩmenya, Njenga, ũhoro wĩgiĩ ũgĩ ũrĩa mũgeni wĩkuo ũretwo the digital divide. Njenga, ta rĩu hena kĩũria kĩroragio atĩrĩrĩ, ta rĩu kana ge kũu kwĩna mbara rĩ, agĩthoma CBC, mwana wa nakũu Laikipia cukuru ĩrĩa tũronire ĩgĩcinwo, nĩracinirwo, CBC we akũmĩthoma atĩa? Na mũndũ wĩ gũkũ Nyairobi rĩu ta kana ka Breden kena nginya mitandao, ũrĩa kĩhatithio ndũnyũ gaka karathaka na mĩtambo, kena iPad, kena iPad. Kũrathiĩ atĩa atĩ mwarimũ, ona mwarimũ arageria gwetha wifi ĩrĩa ya mbaruni na arĩa agerie kuona atĩ nĩ agũcabithia maratathi ta maya, gaka no rũheni, gaka no rũheni gakĩrĩa ga sausage na pizza na pizza. Tukakinyita ũgeni Olive Buthia, Deputy Director KICD. Karibu sana mama. Ũrĩ kũ? Asante. Nĩ wega, eroreri a Inooro TV, nĩ ngũgeithia andũ arĩa othe maumĩte bamĩrĩ yakwa na arĩa othe arata akwa, na nĩ nguga nĩ thengio atĩ nĩ tũrĩ haha gũcirĩra ũhoro wa gĩthomo, to kĩrĩa tũngĩenda nĩ ciana ciothe ihote gũthoma itagũtengũrwo, atĩ gũtuĩke kũrĩ mwana ũratuĩka nĩ arendererwo mũno kana nĩ maũndũ mamwe make nĩ marathiĩ wega gũkĩra ma ũrĩa ũngĩ. No twende ciana ciothe ihote gũthoma, na ngwĩciria nĩkĩo tũrĩ haha, nĩgetha twarĩrĩrie ũhoro ũcio, ũrĩa ciana ingĩgĩteithĩka. Maũndũ mamwe nĩ ta macio rĩu ma haro ti mega, ona to gũkũ, ona mabũrũri mangĩ kũrĩ o maũndũ mangĩ marahanĩka marathũkia gĩthomo. Na Amerika kũrarĩ na ĩtagwo atĩa, nĩ mbura ĩraurĩte, ngwĩciria ciana kũu onacio no irarĩ na thĩna ĩgũgĩthiĩ macukuru. No wega nĩ kwarĩrĩria tũgakĩmenya ũrĩa ciana ta icio ingĩgĩteithĩka, tondũ bata nĩ ciana ciothe ithome makinye harĩa tũkinyĩte ona ithuĩ, ĩtiguo? O ta kũrĩa Afghanistan, Ĩni. Rĩu Taliban nĩo maroiga atĩ gĩthomo gĩgũthomwo atĩa, atĩ gĩthomo gĩthomwo kũringana na sharia ya ithiramu. Hihi nĩ kuga atĩa, tondũ tũkĩrora maũndũ maya international Literacy Day? Ningĩ twĩna mũthuri ti Stephen Ndegwa, karibu sana, kuma kũrĩa USIU. Nĩ ngatho kũnjokia gũkũ rĩngĩ kwa University ya Inooro. Karibu. Kĩmũrĩ gũkũ nĩkuo kũngĩetirwo Inorero University. Reke tuge gĩthomo kĩrĩ handũ haceke, na to Kenya nĩ ona kana Afrika, no nĩ thĩ ng'ima. O toguo madamu auga, kĩrĩa ta rĩu ũngĩrora kana nĩ Afghanistan, ũcoke ũrore ona ũngĩrora mabũrũri marĩa mathiĩte na mbere ta America na UK rĩ, nĩ ũrona kũrĩ andũ mathiaga na matharaita mathukuru makoraga ciana. Ndonaga kaingĩ mathiaga mathukuru ũkaigua ciana nĩ cioragwo nĩ kĩrĩ icio nĩ maũndũ macio manahiana ta US mũno. Mũndũ athiaga kuoya mũcinga, mũndũ wathomagĩra thukuru ĩyo, tondũ nĩ ahĩtĩirio nĩ mũndũ kana mwarimũ, agathiĩ thukuru ĩyo, agathiĩ na akoraga arutwo, ũkaigua nĩ makua arutwo ta 20 kana ta kĩu. Rĩu koguo gĩthomo nĩ kũhiana na nĩ twĩ Boko Haram ningĩ nao na kũrĩa ona ciana ĩ Nigeria. Koguo nĩ thĩ ng'ima kwĩna na thĩna ũyũ wa gĩthomo, na no korwo tũkwenda ningĩ twĩcirie ũrĩa gĩthomo kĩngĩkorwo gĩkĩhutia andũ. Tondũ rĩu ithomo iria nyingĩ twĩkuo, andũ mathomaga magacoka makauma thukuru magakorwo matirĩ ona kĩndũ moĩ. Mũthenya ũngĩ ndathomithagia arĩa marokire mwaka wa mbere USIU. Twakinyĩra handũ twambia kwaria ũhoro wa Afrika, ndĩramoria ũhoro wa pyramids. Na ndĩramakire mũno atĩ kĩrathi na nĩ andũ hena nĩ arutwo kuma mabũrũri mangĩ, hena Burundi, hena DRC, hena Tanzania, hena South Sudan. Mũndũ ũrĩa ũrena idea ya pyramid nĩ kĩ pyramid? Cia Egypt. Ici cia Egypt. Tondũ ndambia na kũmera atĩ nĩ mũĩ ta rĩu Sudan nĩo makoragwo na pyramid nyingĩ gũkĩra Gũkĩra, yeah, it's true. Ĩkwenda kũmonia gĩthomo atĩ mathome maũndũ maingĩ to gĩthũngũ, tondũ ndĩmathomithia gĩthũngũ. Ciumothe tũgũkorwo tũkĩaria mũthenya wa ũmũthĩ. Ningĩ twĩna Professor Karanja Kabare, agĩthomithia kũrĩa JKU Art, na ndagĩtarĩ Kibicho atwĩra atĩ tũmũrie atĩ kana arĩ atĩ tondũ onaga ta tũrekĩrĩra nganja, tũmũrie karĩ mwarimũ wake. Professor, karibu sana. A professor, tũtikwĩrĩga, karibu. Asante sana. Thank you muno. Nderitu. Na njamba ya wĩra. Karibu, karibu. Nĩ kũnjĩta o rĩngĩ, nĩ mathiĩrĩga. Thank you mũno nĩ ũndũ wa kũnjĩta. Nĩgetha twarĩrĩrie ciĩgiĩ gĩthomo. Nĩgetha na nĩ ngũhope athikĩrĩria aitũ nĩ megũkorwo nĩ mekũpick kanyamũ. O tũgĩthiaga na mbere. Nĩ ma Kibicho arĩ mũrutwo wakwa, ndamũthomithirie for his PhD. Na nĩ ndĩmũigua ona rĩrĩa mwamwĩta gũkũ nĩ agwetaga nĩ ndamũthomithirie strategic management. Na nĩ Koguo arĩ thukuru. Nĩ ngenaga mũno rĩrĩa araririkana kamwe kana twĩrĩ twa ndeto iria ciagĩthiaga na mbere twĩ kĩrathi. Nĩ mũrata wakwa mũno na nĩ ndamũgeithia. Ngĩcoke ngeithie arimũ othe harĩa marũma no tũraria ũhoro wa gĩthomo, ngĩanjĩrĩria na arimũ me kũrĩa Bugiti Boys High School ĩ kũrĩa Gatanga, nĩ ĩkonainie na niĩ mũno, ngoragwo ndĩ chairman wa board kuo. Na nĩ no nyende gũkĩ appreciate wĩra ũrĩa arimũ na arutani, I mean arutani na aciari arĩa makĩrĩ na ciana kũu mararuta, matongoretio nĩ principal Bwana Mushemi. Na ndĩ ta mwarimũ no nginya ingĩgĩturanĩra na arimũ arĩa angĩ. Twathomithia university, no kĩrĩa tũndiraga nakĩo gĩkorwo kiumĩte na harĩa kĩanda. Ũngĩthũkia maathani kuma primary school na secondary school, ona tũngĩruta wĩra mũnene atĩa at the tertiary kana university level, nĩ gũkũrema. Ndĩkĩrĩ na gĩkeno nĩ gũkorwo ndĩ part ĩno ya panel ya ũmũthĩ tũgĩcira maigana ũna megiĩ gĩthomo. Na he kaũndũ mwagweta ingĩenda kũhutia tũgĩthiaga na mbere. Ndirĩ ndahota kũmenya nĩkĩ twahota hihi gwĩciria ndereti-inĩ ĩyo ũmũthĩ nĩ gĩtũmaga andũ aganu kana andũ matarĩ na ngoro njega maga target macukuru, nĩ maga target macukuru. Nĩ tũĩ gĩthomo kĩanjĩrĩirio kũrĩa Garden of Eden, mũgũnda wa Eden. Instruction mwarimũ wa mbere akĩrĩ Ngai arĩkia kũmba mũndũ. Tũgĩcoka tũgacoka tũgakĩharĩria gĩthomo na njĩra njega, formalized, na kũrĩ kĩrĩa informal. No nĩkĩ gĩtũmaga rĩrĩa tũrenda kwananga na gũthũkia mũno tũga target the education system na macukuru? Toguo tũronire Laikipia na ũrĩa tũkĩonete nĩ wagweta Boko Haram, twanona terrorist kũndũ kũrĩa ciendaga kũgũtha mũno nĩ merega kũgũtha Garissa. Garissa. Kai karĩ kĩ gĩthomo gĩkoragwo kĩnyitĩrĩire society? Ngwĩciria tũkĩ discuss twahota kũhutia macio, na nĩ thank you nĩguo. Karibu, karibu. Na tukanjia na kwĩyũria he kaũndũ wa gweta wauga atĩ ũroririe ũndũ wĩgiĩ pyramid. Pyramid nĩ kĩ? Okora mũndũ e university aikarĩte thĩ kĩrathi university ĩyo nĩ mwaka ũrĩkũ ũcio ũraragia Hĩndĩ na maraingĩrire mwaka wa mbere. No imagine mũndũ athomete kuma class 1 nginya 8, acoka akauma hau agathiĩ form 1 nginya 4, acoka rĩu e mwaka wa mbere thĩinĩ wa university, toe pyramid nĩ kĩ? I mean, gĩthomo nĩ kĩ? Ke twanjĩrĩrie na hau. Inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩ harĩa mũrabanga curriculum. Gĩthomo nĩ kĩ? Gĩthomo kĩanjagia ha? Nyanjagia gũthomera ha? By the time Mwana wakwa e from 0 to 7 years old, njagĩrĩirwo nĩ kwanjia kũmũmũldĩ atĩa? Gĩthomo no gĩkĩ kĩa mabuku ĩ, na nĩho ona professor arauga nĩkĩ gĩtũmaga andũ moke maingĩre thukuru. Gĩthomo nĩ kĩ? Tũkĩanjĩrĩria, no nginyagia thome ĩ nini ĩ nene, no nginyagia thome mamemi momu, kana he gĩthomo kĩngĩ ingĩthoma? Gĩthomo ndigwĩciria nĩ atĩ no kuga nĩyo A na B, na gĩthomo kĩambagĩrĩria nĩ tuge mwana aciarwo nĩ ambagĩrĩria gũthoma, tondũ nĩ ambagĩrĩria nginya kũrora nyina, akona ũyũ nĩwe nyina na akamenya ũyũ nĩ nyina na ti ũrĩa tiguo ona arĩ mũnini. So gĩthomo kĩambagĩrĩria, ona no njuge kĩambagĩrĩrio na ũrĩ nda ya maitũguo, yes. Nĩ karaigua? Gatiraigua, no kũrĩ ta rĩu mũtumia angĩkorwo arĩ na ta rĩu angĩkorwo ena thĩna kĩhiko-inĩ gĩake rĩ, mwana ũcio ona nĩ twĩragwo nĩ ndagĩtarĩ kĩũndũ kĩu nĩ aiguaga, nĩ agĩaga na stress arĩ o nda ya nyina, na kũrĩ o maũndũ mangĩka atĩa mangĩ mũ affect. Rĩu koguo gĩthomo kĩambagĩrĩria nĩ tuge hihi mwana arĩ o nda, agakiuma gĩkaenderea. Rĩu harĩ gĩthomo kĩrĩa gĩkĩambagĩrĩria rĩu nĩkĩo gĩkĩ gĩa gũgĩthoma na kwandĩka, nĩkĩo kĩambagĩrĩria rĩu mũndũ akinya cukuru, wagĩthiĩ pre primary, ũkambĩrĩria kuonio kwandĩka, nĩgetha rĩu ona ũtaũkĩrwo wakorwo ũraragia ruga rĩ, ĩ ũgakĩhota gũgĩtaũkĩrwo nĩ ruga ĩyo, kana gũkĩmĩandĩka handũ ha o kwaria. So gĩthomo kĩambagĩrĩria ona mwana arĩ o nda, gĩgathiĩ ũguo, mũciari akambĩrĩria gũthomithia mwana wake. To mũhaka ũmũthomithie na Gĩthũngũ kana kĩ, o ũrĩa ũreka ona nĩ arathoma, tondũ tũciarĩtwo gĩthomo tũciarĩtwo twĩna tombo. Ĩni, na tombo nĩguo ũtũteithagia gũthoma. Rĩu ũgacoka naguo tombo to nĩguo ũroraga mĩĩrĩ ĩno, ona ũrĩa ũrahota gũtambũrũkia moko na magũrũ. Rĩu nĩ brain ĩyo noyo gwĩkaga atĩa, gũteithagia. Rĩu ũkahota gwĩka tũũndũ tũmwe ũkona no nginyũkie ikinya. Mwana ona nĩ eciragia hĩndĩ ĩyo arakinyũkia kana arakũrũ, ona ageciria nĩ atĩa ndĩreka. Agathima. Nĩ agathima. Kĩu no gĩthomo. No rĩu harĩ gĩthomo kĩrĩa gĩkĩambagĩrĩria wagĩthiĩ cukuru, ũkambĩrĩria kuonio ai, tondũ nĩ marenda ũmenye ruga yaku, nĩ marenda ũmenye ruga ĩngĩ, tondũ no rĩngĩ nĩ ũgakiuma bũrũri wanyu kana nĩ ũgagĩkora andũ angĩ matarĩ a ruga yanyu, na gĩgagĩthiĩ ũguo nginya rĩrĩa ũgagĩkua. Rĩu kĩndũ itakĩũĩ nĩ kana wagĩkua hau hangĩ nĩ hagĩkoragwo na gĩthomo. Ngwĩciria rĩu kũndũ mwathani ũngĩtwĩra. Gĩkĩrĩkanĩro-inĩ mũndũ wĩtwo Solomoni augire kũu nĩ tũhũ mũtheri, gũtiĩciragio, gũtirĩagwo. Atĩ nĩ roho. Koguo Roho. Tũtikĩĩ ciana kũu. Koguo gĩthomo kĩranjia to nginyagia ngorwo ngĩthomithio gĩthomo gĩkĩ kĩa mabuku? Ĩĩ, andũ aingĩ ona nĩ kũrĩ andũ aingĩ ona matarĩ mathiĩ cukuru na nĩ moĩ maũndũ maingĩ, tondũ rĩrĩa ũreka ũndũ na ciĩga iria ũreka nacio, ta rĩu moko kũhutahutia kĩndũ rĩ, harĩ o kaũndũ tombo waku ũreka atĩa, ũramenya, ũkamenya ĩno nĩ mbagi na ndahingũra ũguo ĩrĩ na mĩhu, ĩna mĩhuko. Kĩu no gĩthomo, na nĩkĩo rĩu ona ta rĩu CBC tũrauga atĩrĩrĩ, ciana ciende gũthiĩ kũhutangia indo, to gũthiĩ kwĩrwo. Nĩ athiĩ ahutie nĩgetha amenye mbagi ĩno nĩ njirũ, ndĩrerirwo ĩno nĩ njirũ, ĩno nĩ ya brown, ĩtiguo? Rĩu kũu gũgĩkora ndo gĩthomo. Okay, tukwenda kwamba kũ base ya gĩthomo nĩ kĩ na gĩthomo kĩanjagia ha? Njamba ya wĩra. Ngwĩciria Mwangi mwena Professor Karanja ena kĩũria, Njenga kĩamamakia atĩ woria mwana pyramid ndaramenya. Tũrũge cuti kuma we ũheana experiences ciaku harĩ ciana iria iroka One. kana ciana iria ndiũĩ hihi ũgĩthomithĩtie mĩaka igana kũrĩa USIU. Karũndo. Karũndo. Tondũ ngĩthomithĩtio na Daystar na ĩyo na kũngĩ, Daystar, ĩĩ. na Mike. Harĩ mwana ũyũ marĩkania na Olive One. maroka mahana atĩa kũingĩra university? Nĩ maharĩrĩkĩte? Ĩhĩ. Tondũ hena mũthuri aranjĩraga atĩ Njenga rĩu na ti half baked, ĩhĩ, nĩ harĩ na kaũndũ kangĩ atĩ Hena nĩ gacenjio ciana kangĩ atĩ nĩ kanene. ciana mũno. Ĩĩ, nĩ ma. Rĩu Nĩ ma, rĩ, nĩ ma. ũrĩ honest, tondũ ciana ici nĩcio iraingĩra, ngwĩciria iraingagĩra kuma ira hĩndĩ maroka, no ngwĩciria ta kwanyu USIU mambĩrĩirie gũka tene. Ĩĩ. Ciana ici ihana atĩa? Ũguo ona ti half baked, nĩ matigĩtie itherũka maita maigana ũna. Koguo ti rĩmwe nĩ merĩ. Nĩ matherũka. Ĩ, tondũ reke tuge ta rĩu ta ithuĩ andũ tũkoragwo media, tondũ nani ngĩrĩ mũndũ wa media, ona ngĩka maũndũ mangĩ, nĩ ũkuona mwana aroka gũthomera journalism, no ona kwandĩka ta mũndũ ũthomete arandĩka gĩthũngũ kĩa mũndũ wa class 8. Gĩthũngũ gĩake na e university na gwetha gũthoma journalism nĩ ta kĩa mũndũ wa kũrĩa kĩrĩa primary. Rĩu ũkambia ũkamaka, tondũ rĩu wambaga kũrũnga gĩthũngũ mbere ya ũkinyĩte rĩu kũmenya ũyũ mũndũ rĩ, rĩu ngwambĩrĩria ha nĩgetha ambire kũmenya ũgĩe na ũmenyo wa kwandĩka magathĩti ĩna maũndũ ta macio. Koguo hena thĩna mũnene mũno na ndiũĩ nĩ atĩa ũgwĩkwo, no nĩ nyonaga na rĩu tondũ wega nĩ atĩ ira, I mean, iyo tondũ nĩo ndakĩrĩ nao nĩ hĩndĩ kĩrathi kĩa mbere nĩrĩo ndĩronire atĩ to thĩna ũcio ndũrĩ bũrũri-inĩ wa Kenya, nĩ rika rĩrĩ ĩrĩ ta Afrika, nĩguo ta rĩu kũrĩa kũrĩa ngĩ mũno nĩ Afrika ng'ima, tondũ naigua ona angĩ matiũĩ, ti a Tanzania, ti a DRC, ti a Burundi, ti a Ngaku, Ona matiũĩ gwitũ. pyramid nĩ kĩ. Rĩu ũkona gĩthomo gĩkĩ twareheirwo nĩ mũthũngũ rĩ, reke tuge nĩkĩo niĩ ngwĩciria nĩ gĩtete raini mũno, nĩ gĩtũtete raini ta andũ a Afrika, tondũ nĩ kũringana njenga ĩrĩa tuokire haha mũthenya wa African Union Day na mũthuri ũyũ ũgĩtagwo Njoroge, na tũkiuga atĩ andũ aingĩ aitũ tũtiũĩ atĩ history ya Mũafrika yambĩrĩirie mĩaka ta 4,000 mbere ya Jesu okĩte. Mũafrika arĩ kuo na nĩekire maũndũ marĩa Mũafrika rĩu nĩ hĩndĩ kũraumĩra maũndũ marĩa Afrika maneka. Kwarĩ andũ a bata mũno Afrika, kinya marĩ ma kings ya Europe mekire kĩ meki nona, na kinya andũ amwe a Bible nĩ tũramenya marĩ Africans tawe nani, no mũthũngũ nĩ okire akĩgarũra kĩrĩra kĩu na ithuĩ, tondũ rĩu tũtiahotire gũkorwo twandĩkĩte maũndũ maitũ hĩndĩ ĩyo. Hau nĩho rĩu gĩthomo ningĩ gĩũkagĩra, tondũ ithuĩ history itũ ti nyandĩke, ũndũire witũ tũtiaikarire tũkĩwandĩka hĩndĩ ĩyo. Ĩtũ ũrĩa Mũyahudi aikarire thĩ akĩandĩka Bibilia, rĩu ona ithuĩ korwo twahotire andũ acio a tene mahote kwandĩka makauga Moses arĩ Mũnyahudi kana arĩ kĩ kana ũguo, rĩu nĩ tũgĩkorwo twĩkĩ twĩmenyete. No rĩu mũthũngũ okire akĩmenya inyuĩ ndikũmũhe thiritũ, nĩ ndĩrenda kũmũiya, na mũndũ angĩenda gũkũiya ambaga agakũruta kĩrĩa ũmenyo waku, nona rĩu nĩ akũhota. Nĩkĩo ona rĩu mokaga makoya maũndũ moka ũtonga witũ twĩroreire ũguo, tondũ rĩu nĩ twagire kĩene, tũtiũĩ kũrĩa tũrũgamĩrĩire, tũtiũĩ ũrĩa tũgĩka, atĩ bara tũrakĩrwo nĩ mũcaina na no tũga no kĩ nĩ tũrĩ athomu nona. Koguo reke tuge nĩ tũrĩte njĩra mũno mũno ũngĩrora ũrĩa kũrathiĩ na mbere. Reke tuge rĩu Afrika tũkiuge, tondũ gĩthomo gũkũ nĩkuo kĩronekana gĩtiratũguna mũno rĩ, nĩ tũkwendwo tũcoke bara ng'inyo. Na reke tuge madam wa KICD, no ndĩmũrie mũno magerie kũrevise ta rĩu ta history kwanja ĩgerie kũrevise mũno, mwĩkĩre maũndũ ma Afrika na mabuku mekuo. Ta rĩu niĩ ndĩna mabuku mangĩ ndĩraheirwo nĩ mũrata wa ũcio wĩtagwo Njoroge, andeheire mabuku ndĩrathomire history na ĩna footnotes, ti mũcene ũrathoma ibuku ya Africans arĩa marĩ kuo mĩaka ya Jesu na kũu thutha mũno, mekire maũndũ manene mũno na ũrahe kinya footnote no kerwo kĩ. Koguo ngwĩciria nĩ tũkwendwo tu twĩke review nene mũno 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 nĩgetha tũhote kũmenya gĩthomo nĩ gĩgũtũguna, ĩ tondũ gĩthomo to kũmenya kwandĩka na gũthoma. I mean, ĩ gũthoma ũguo na kwandĩka, warĩkia gwĩka ũguo rĩ, nĩ ũragunĩka, nĩ ũrahota kwĩguna na wathiĩ wathoma kĩndũ rĩ, ĩ tondũ ta rĩu ũguo kuga nĩ kũrĩ andũ aingĩ mũno ogĩ, na ndikuga atĩ professor, no njuge ona ma professor nĩ gũthiĩ ũrĩ na mũndũ ũkarora ũcio nĩ professor ũrĩa arataũra maũndũ, ũkona nĩ acindĩtwo mũno kinya nĩ mũtumia wĩho wa gĩcagi mũgĩ mũno na ndoĩ kwandĩka, wona. Hau Tondũ atumia no waringithania ngerekano. Tondũ atumia no maraciara maprofesa macio. Oh. No mutumia nĩ gũthiĩ ta rĩu ira twathire gũcerera jirani ũngĩ na hau haitũ kũu tũikaraga, mũtumia nĩ wa mĩaka 80 na kĩndũ, no ena Parkinson's. Rĩu maikaraga na mũriũ na family rĩu ya mũriũ. Mũtumia ũcio ena Parkinson's, koguo ndahotaga kwaria biũ na nĩ arainaina mũno, no tũrathiĩ tũrona kinya vulana aratuma o ũguo ena wathe ũcio aratuma vulana kau. Rĩu ũcio mũthuri aratwĩra nĩwe atumĩrĩire ciana ciake ciothe, na ona onanio kabica rero ũyũ mũthuri rũciũ nĩ agoka Inoro kĩmuri kĩroko, no wona atĩ ona wathe ũcio wake no aranyita maũndũ, ũkona e very sharp, ena mind very sharp. Rĩu ũkona mũndũ ũcio ona nĩ mũgĩ gũkĩra mũndũ tũire mabuku-inĩ ũtarĩ na ũhotu wa gwĩka atĩa wa gũtaũra mũtũrĩre. Thank you. Watwĩra nĩ kuma mabũrũri maigana ũna thĩinĩ wa Africa. Na nĩ njũĩ nĩ ũgĩtũrahio na systems citũ cia gĩthomo. Nĩ njũĩ no tũrĩcoka kũrĩ ũtwĩre atĩrĩrĩ, Njenga, Olive, ũtwĩre systems itindaga igĩcenjio ciake. China nĩ macenjagia, Russia nĩ macenjagia, democracy iria ingĩ rĩ ihana atĩa? No Professor Karanja, tondũ we nawe ũrĩ thĩinĩ wa university ya mũingĩ, koguo maitho maku me Jomo Kenyatta nomo me kũrĩa Kĩmathi kana gũkũ Nairobi. Rĩa mũico andũ arĩa maroka kũrĩ we rĩu tiga ta kĩbico aya, mwana ũyũ waumana na 844 system ũgĩcoka nginya arĩa, tondũ ndakũrora ngwĩciria ona A7 anga nĩ magũkorereire, nĩ ngwĩciria nĩ ũikarangĩte. Ũkĩringithania na aya rĩ, kũhana atĩa? Thank you, Nderitu. Itanoka hau, reke hutie kaũndũ kanini gekũgwetetwo ka nĩkĩ kĩratũma matuĩke half baked na andũ mata understandaga history yao nĩ mateaga makinya mũno makĩria. Ndaigua woria kana China nĩ macenjagia gĩthomo kĩao, Malaysia, Vietnam, kũrĩa kũngĩ. Russia. Russia macenjagia mũno. Ũngĩrora history ya gĩthomo gitũ, itegũcokera ũrĩa kwagwetwo, mũthũngũ nĩkĩ kĩamũrehete Africa na kũrĩa kũngĩ athiĩte? Na ũririkane anjĩrĩirie kumagara through nĩ ũndũ wa effects cia the Industrial Revolution, mass production na kĩ. Mũthũngũ rĩrĩa okire akĩona rĩera rĩa gũkũ na resources iria twĩ nacio rĩ, ndokaga gũkũ akoima na ihenya, nokaga nĩgetha ahote ku exploit resources from the source. Ũguo gĩthomo kĩrĩa, education system ĩrĩa tũthondekeire rĩ, ũngĩtara yarĩ ya gũtũguna ithuĩ kana kũguna we kana empire yake? Nĩ mũgune we. Nĩ mũgune we mwene, na nĩkĩo athondekaga atũprocesaga nĩgetha tũhote kũfit thĩinĩ wa his colonial enterprise. The market. Exactly, na tũhote kũfit, tũmũproduce, tũmũteithagie kũ-exploit resources citũ. Na ũngĩrora, nĩ ndirikanaga rĩmwe ndĩ cukuru twĩ ya class 1 na 2, nginya tũrwĩmbo tũrĩa twainaga harĩa parade nĩ twagũtũ indoctrinate, twanjagia gwĩciria mũthũngũ kwa mũthũngũ nĩ heaven, na tũkamena gũkũ gwitũ na tũkenda tũkoragia Ngai twaregete gũciarĩrwo Europe ta London na kũrĩa kũngĩ nĩkĩ, nĩgetha ahote gũtũ contain na ahote gũtũ exploit for a long time. Rĩu structure ĩyo nĩyo twa inheritire. Na ndirikanaga mwarimũ ũmwe wathomithagia gĩthũngũ anjĩraga, ndĩrenda kwenjera hanini tanoka harĩa ndorio, wathomithagia gĩthũngũ actually was my aunt, na anjĩraga wĩrutanĩrie mũno mũno mũno, ũgaikia magũrũ maĩ-inĩ, ũthome ũkahĩtũka wega, ũgatuĩka karani ka bengi. Karani ka bengi. No ti manager wa bengi. Karani. Karani gake. And this was a trained teacher. Rĩrĩa meciria makwa marageria mara expand kũrĩa ingĩtuĩkĩra creative, ũrĩa ingĩ choose line ĩrĩa ngenda gũtuĩka kĩ na kadhalika, no igue ndekĩrĩrwo ngobia ya karani ka bengi, tondũ system ya gĩthomo na society hĩndĩ ĩyo nyauthi ndĩangĩa expectirwo yambate gũkĩra level fulani. So that is the education system twa inheritire, twaikara nayo kahinda kaigana atĩa tũngĩgacenjia tũke 844, atĩ twaheo wĩyathi rĩ, maũndũ marĩa twambire gwĩciria ũhoro wamo rĩ, nĩ twaigire structure ya gĩthomo kando tondũ tũkwendaga andũ maima mathukuru tũgethera mawĩra, no tũtiagĩte na ndeto ya gwĩciria bũrũri ũyũ wa Kenya tũreciria ũgakorwo ha mĩaka ta 100 na makĩria ĩroka, society ĩrĩa tũgakorwo even global ĩgakorwo ĩhana atĩa, nĩgetha twamenya ũguo rĩ, tũhote kũbanga tũgũkinyũkia makinya mahana atĩa tũgĩkinya harĩa. Now ũngĩrora wega, tiga Matiang'i rĩrĩa ara andũ ndarũga kidogo nĩ mathaa, he handũ Matiang'i oka akirinire up ndeto cia examinations na grading na andũ. So that is a very important thing. Na namba ya C plus ĩkĩgwa. Kabere ka Matiang'i okĩte na akanjĩrĩria those reforms. Nĩkĩ akirinaga rĩrĩa oigaga nĩ arakirina neki na kũrĩa kũngĩ in the education system? Nĩ tondũ nĩ twatuĩkire society ya kũ worship grades. Worship grades. Atĩ mwana wakwa angĩaga kũnyita A na A minor na kadhalika, rĩu ona nĩ ndaga gĩtĩo itũra-inĩ. Ndacamba mũno. Aĩ andũ githĩ matihakanaga, ũkona mũndũ ahakana mwana atwarwo Alliance mũno makĩria ona nĩgetha akagĩa grade njega, nĩgetha ndathiĩ kanitha na kũrĩa kũngĩ in social places rĩ, ngoigaga wakwa akoragwo Alliance na kũrĩa kũngĩ. Na ndagweta ũguo rĩ, arĩa mathikĩrĩirie makona rĩ, makanjia kũrora na ndeto ĩngĩ. Ndĩrenda kuga atĩa? Rĩrĩa twatuĩkire society ĩra worship grades, mwana aingĩraga cukuru akaprocesswo with the examination in mind, atĩ wanjĩrĩria form 1 ũkĩprocess mũndũ ũyũ, wanjĩrĩria form 1 wĩna kĩgeranio gĩa KCSE in mind. Rĩu ũra process mũkĩgĩranagia maratathi ma past papers na kadhalika, githĩ nduonaga makĩendio gũkũ street-inĩ, tondũ ũraharĩria mũndũ ũyũ gwĩka kĩgeranio, ona ti literally ti gũthomithia ũrathomithia. Nĩkĩo Nderitu nĩ anjũria andũ arĩa tũriciva mokaga matariĩ atĩa, ta ũrĩa mwarimũ agweta haha. Nĩ wonaga mũndũ ena A, anyitire A na aroka gwĩka a very good course, computer science, engineering na ndũ, no wamu examine wega rĩ, ena A but is a shell, thĩinĩ gũtirĩ kĩndũ. Nĩ bure. Rĩu hĩndĩ ndĩrathomithagia masters na PhDs, ndĩreciria kũ move njoke harĩa kũ receive arĩa maroka kuma form 4, nĩgetha tũrutanie nao harĩa, na nĩ ndĩra connect na ũrĩa mwarimũ aroiga ũhoro ta ũcio wa pyramid. Harĩa nĩ ũragia mwana ĩ tondũ woka gwĩka, ũroirwo gwĩka supply chain, for instance, we ũgĩciria supply chain nĩ kuga atĩa? Ĩ mũthenya wa mbere agakwĩra Yarĩkia orientation. Ĩ agakwĩra nĩ mami wa ũranjĩrire, na ingĩ mũno moigaga nĩ nyina, ti ithe. Ti ithe. I don't know the reason. Mami aranjĩrire. Ĩ ũkona nĩ tarekĩra nyina, nĩ tarekĩra mũndũ ũngĩ. I don't blame them, I blame ga system kau ga kũ worship k grades. Rĩu nake aingĩra university rĩ, ũgakora ũrĩa programĩtwo rĩ, nake ekũhiũhania na gũkagĩa na certificate, tondũ andũ aingĩ meciragia gũthiĩ wĩra-inĩ rĩ, nĩ ũgĩe na certificate ũtwarĩre mwandĩkani, mwandĩkani akwandĩke tondũ wĩna certificate, ti nĩ ujuzi ũrĩa ũramũrehera. Ũhoti. Nĩ iratathi rĩu. No ũhoti nĩ iratathi rĩu wĩna rĩo. Nona twanona andũ magĩũka gwĩka masters, mũndũ agoka nĩ waigua no product ya system ĩrĩa agoka no arenda nĩguo anyita masters atwarĩre mũmwandĩki aheo promotion, no tũkaga kũ focus na rĩrĩ nĩ biacara ĩrĩkũ yagĩrĩirwo nĩ gũthiĩ na mbere kĩrathi-inĩ. Na I'm grateful nĩ tũkwaria ndeto cia CBC na mawono mayo. Nĩ biacara gĩthomo kĩu rĩ, nĩ experience ĩrĩkũ mũndũ ũyũ agĩrĩirwo nĩ kũgĩa nayo hĩndĩ we kĩrathi, ona tũtegũtara kĩgeranio wenda na kuga gũkahĩtũka. Agũtuĩka kĩ? Egũtuĩka kĩ na akahota gũkorwo nĩ resourcefulness ĩrĩkũ arathondeka, nĩ ũgĩ ũrĩkũ aroya ũrĩa akenderia mwandĩkani kana akatwara kwĩ mwandĩkani arĩhwo. Hau mũno. Nĩkĩ Rĩu kaingĩ agacenjania tũroraga nakĩo? tarĩ kũheo ũraheo, tarĩ gũcokerio ũracokerio ngatho nĩ gũkorwo wĩ mũthomu, regardless of application ya ũgĩ ũcio. Ũcio nĩguo thĩna ũrĩa mũnene twĩ naguo, na nĩkĩo ũrona, nĩ ũronire andũ ciana irarĩ na A, A minus cioetwo university, irarĩ anga 3,000 na kĩndũ, iroiga tigana na university, niĩ ngwenda TVET. Yes, mararĩ 34,000. 34,000. Yes. 34,000. Yes, I think so. That is not a small number. 34 ũngĩgerekania na andũ arĩa marĩ na C plus na igũrũ rĩ, ĩyo nĩ yagĩrĩirwo nĩ gũtũria ĩ nĩkĩ ciana icio ironire na kaũndũ kau kanjirie tene. Niona ndanakorwo nĩ aciari makĩnja ndwarĩrie mũriũ na aroigire arenda gũthiĩ TVET, ndarenda gũthiĩ university nĩkĩ. Tondũ no mararo tondũ no marathoma ona menja wa thukuru rĩ, nĩ marona brother ciao na sister ciao cirĩga kũrĩkia university ikĩũrũra, na magacoka makona mũndũ ũngĩ watonyire TVET, ndikwenda kũgweta marĩtwa macio, na akiuma rĩ, oimire anjĩtie kawĩra gake ga gũthondeka thimũ, na rĩu na rĩu na rĩu na rĩu Kana mwaka wa mbere nĩ arathũkũma. Kana ona Wagĩthomaga. Atarĩkĩtie nĩ areka atĩa nĩ ũndũ wa approach na methodology ĩrĩa ĩhũthagĩrwo kũbundithia, tondũ nacio TVET ikĩrĩ na mandate ciacio. Ngwĩciria nĩ tũkwaria ũhoro ũcio. Kuoguo system ĩrĩa twa inheritire na rĩrĩa tũgeragia gũcenjia, ta rĩu twageria gũcenjia 844, mawoni marĩ mega, no kũ apply, kũmĩ implement, Implementation. Kũ implement ĩkarehe thĩna. Ngwĩciria nĩ waiguire the former CEC wa education, Amina Mohamed, hĩndĩ oigĩte ta tũtarĩ tayari kũ implement CBC. Gwathire atĩa? Nĩtũĩ ũrĩa gwathire. Agĩthamio. No nĩ oigĩte anga tũtirĩ tayari. Sometimes nĩ tũkoragwo na meciria rĩngĩ mega, no tũgĩthiĩ kũ implement rĩ, nginya kawega karĩa tũgũcaragia gakaga. So process ĩrĩa ũrĩa tũ processaga ciana kuma primary na high school, hau nĩho rĩmwe tũteagĩra raini. Na ngĩ conclude njuge atĩrĩrĩ, nĩ ũririkana tũkĩrwo cukuru rĩu itirĩ ngirĩndagwo na kĩ? Ĩĩ. Tene kĩgeranio gĩkiuma rĩ, kĩa form 4 rĩ, news ciothe na gũkũ mwaneka ũguo rĩ, tũkoragwo tũrorete kĩ na tũgathiĩ macukuru-inĩ marĩa matongoretie. Nĩ twamoyo na twambaga kambĩ kũu. Ĩ tiguo? Ona itarĩ iranĩrĩrwo. Ona itarĩ iranĩrĩrwo. Tũgathiĩ ũgakĩmenya tũgatega mĩario. Iria iracindana nĩ kĩ. Ndiũ kana nĩ waroraga mwana ũrĩa rĩu ũgĩtongoretie rĩ cukuru-inĩ icio rĩ, nĩ warora celebration icio ũrĩa cihanaga? Akuagwo ndegegei. Ũngĩrora wega, na ndanarora ũndũ ũcio na ndanandĩka ũhoro waguo, nĩ wonaga mũinĩre ũrĩa maraina naguo rĩ, korwo ciana icio ciothe ikũnyitĩte maka ĩmwe, ĩ maki ĩmwe, ona manyite ĩ othe yothe, hihi principal na timu yake no makene, no aciari rĩ, nĩ mekwaga gũkena, tondũ kaingĩ tũ interpretaga gĩkeno kĩu kĩa performance angĩkorwo nĩ tũcindĩte ciana ingĩ. Ũguo twĩna thĩna mũingĩ mũno, Nderitũ, nĩguo ndĩrageria kũrehe, twĩna thĩna mũingĩ. Atĩ wakwa nĩwe ũrahotire. Nĩwe ũrahotire. Angĩkorwo gũtirĩ andũ ahotete, ndiraigua. Ona mangĩhĩtũka othe. Ona mangĩhĩtũka othe, tondũ nĩ ndĩrenda ũngĩ akorwo agwĩte nĩgetha ngorwo ndĩ mbere, nĩ ũndũ wa the way we worship grades, na nĩgetha nyonanie ũngĩona wakwa tongoretie rĩ gatagatĩ-inĩ ka yothe rĩ, ũcio nĩwe ũngĩtuĩka kĩndũ. Koguo grade ĩkanyitithanio na agatuĩka kĩ. Agatuĩka kĩ. Wakorwo ndĩ mũthĩni, ũyũ nĩwe ũkandongia. Grade ĩkawoshipwo, tondũ nayo grade rĩ, ĩragĩkũhingũrĩra cabi ya kothi njega university. Nĩkĩo rĩu twekagĩra mwaki ũrĩkũ. No nĩ waigua niĩ nĩ marangora kĩrathi, makangora ũkĩ interact no mũthenya wa mbere, ũkũhũthĩra wiki 2 cia kũma process, kũmera bata wa gĩthomo nĩkĩ, waingĩra university nĩkĩ gĩgũthiĩ na mbere. Unit ĩrĩa ngũmathomithia ya mbere mwaka wa mbere, semester ya mbere, unit ĩmwe gatagatĩ kaingĩ ta mũgwanja rĩ, tũkarora unit ĩno ĩrenda ĩgũtue kĩ semester ĩno na ĩrabitiha ũngĩgakinya fourth year, ĩrona anyite foundation. Rĩu no orientation, tiga orientation ya arĩkomaga gũkũ, arĩrĩaga gũkũ, rĩu ningĩ nĩ Ĩyo nĩ gwĩkwo nĩ administration. No rĩu haha rĩrĩ, kĩrathi. Mũndũ ũyũ nĩ waigua ndĩ nake tamu ng'ima, na niĩ rĩ, thĩna wakwa ti kana nĩ akahĩtũka kĩgeranio mũico wa semester, nĩ rĩrĩ foundation ĩrĩa aragĩa at this level rĩ, nĩ appreciate biacara ĩrĩa ĩmũrehete kĩrathi thaa ici nĩ kĩ. Nĩ tũkoragwo na very hard time, depending nĩ waigua mũndũ ũyũ atũrĩte matuition, oima thukuru agathiĩ tuition, akaprocesswo, akaprocesswo, nĩ mokaga magĩkinya wiki ya kana agakwĩra, "Mwarimũ, no he past paper nyanjie gũcithiĩ through?" Ngamũria, "Ya gũtwara kũ?" O Ngamwĩra Kasumba niĩ o ĩrĩa kũrĩa ndiakĩrĩ guo ũrĩa arathama. menyerete mĩaka ĩyo. Ngamwĩra atĩrĩrĩ, past paper nĩgetha, ngamwĩra ndira kũthondeka atĩ ũka kĩgeranio ndĩragũthondeka ũgeka. Rĩu tũkaigana na biacara ĩrĩkũ ĩyo. Na nĩ tũrĩ thĩna ũngĩ as a society wa assessment, tondũ nderi ndũngĩthomithia mwana ciumia 14 per semester, ũmũthomithie mathaa 3 per week times 14, ũgacoka ũmũgerie kĩgeranio kĩa mathaa 2 eke ciũria 3, agacoka eka icio rĩ, angĩhĩtũka rĩ, rĩu mũgatua rĩu ũyũ nĩ Waria ũhoro wa unit. Ciũria 3 per unit. Unit nĩ ta ibuku. Exactly. Nĩ ka program ga kũmũ prepare, ga kũmũhe foundation fulani at that level. Haya, mũngĩanjia ũngĩanjia kũmũharĩria gũkahĩtũka ciũria ici 3 for ũmũharĩrie for 14 weeks, wĩra ũrĩkũ waruta? Mabũrũri maingĩ nĩ wonaga nĩ macenjagia. Ta rĩu tũheanaga 70%, 70% ĩgakorwo ĩ end of year exam, 30% ĩgakorwo ĩ continuous assessment. Mabũrũri maingĩ ũngĩona ĩkoragwo ĩ reverse. Reverse, yeah. 70% continuous, ciumia ici cia mbere 2 tũkwendaga kũhingia kĩ ĩ ici ingĩ like that. Rĩu harĩa kĩrĩa kĩrĩa gaikara thĩ rĩ, no korwo nĩ case, nĩ ta case study akaresolve nĩ marks 30. Na mabũrũri maingĩ ũngĩbanga kwanja ta maya ma ũngĩbanga wega ta maya ma Asian Tigers na kĩ, kĩndũ kĩa mbere matana take off, ĩngĩrĩkia njuge nĩ kũrĩkia ndĩrarĩkia na ũngĩbanga wega rĩ, mabũrũri macio, Malaysia, South Korea, Singapore, kĩndũ kĩrĩa mambire kũbanga nĩ gĩthomo na gĩgĩcenjio ũrĩa kĩarĩ tene, na macenjia, that's when they were able to take off. Mwĩhoko wakwa nĩ tũngĩbacĩrĩra CBC wega, probably this is the beginning ya that take off. Hey, nĩ ndecia twambe tũikĩrie tũrikĩrie macio, tondũ hena ciũria nyingĩ mũno mũno. Nĩguo ngata ngũcokanga kĩrathi na wamenya South Africa, ndiũĩ kana nonia South Korea, Njenga, ona hĩndĩ ya COVID magĩkithia igeranio, ciana ciekagĩra kĩharo nĩguo itikaiye kĩharo, stadium ta Kasarani, ona kwĩna COVID. Brendan arauga tũikĩrie na tũgĩcokereria he rwĩmbo ithuothe twainire, twainire rwĩmbo rwa "Someni vijana, muongeze pia bidii, mwisho wa Hĩndĩ ĩyo kusoma Brendan ndarĩ mũciare. mtapata kazi nzuri sana", atĩ tũrathoma tũkagĩa na mawĩra mega. Hau naho atĩa gĩthomo gĩkĩ professor araria ũhoro wakĩo, atĩ tũprogramĩte mwana ũyũ no twamũrehe nĩ shell, gĩthomo gĩkĩ tũraria ũhoro wakĩo atĩ mwana ndoĩ pyramid nĩ kĩrĩ, kamwe acenjirie curriculum kũ, tondũ ithuĩ tũgĩthoma GHCR maũndũ maya mothe ũngĩnjũria Zulu, Zulu ndamenyire South Africa nĩ ona itamĩũĩ. Ĩ ndathiĩ South Africa ndaririkana maũndũ marĩa twathomaga ũhoro wa the Zulus, ũkamenya nĩ kuga atĩa a Mesopotamia na maũndũ marĩa mangĩ, ona ũtarĩ wathiĩ kũndũ kũu ndũrakũmenya. Kagĩthomo gĩacokire gũgĩthiĩ atĩa? Gwathire kakwararire atĩa? Kanikĩ twarutire? Kana nĩ arimũ arĩa nao tũrathomithia nao maroka me half baked? Angĩkorwo nĩ ũkũruta mũndũ kũruga keki, na keki ĩyo na ndũmwĩrĩte ũrĩa ĩthiaga rĩ, nĩ akĩruta keki kweli? Nĩcio ciũria iria tũkũrania. Ĩmwe reke twathomaga na ngeco tũtarĩkĩria, mwarimũ angĩatũririe ũhoro wĩgiĩ pyramid augaga Mesopotamia. Orio Vasco da Gama okire kũ, akauga Mesopotamia. Rĩu ndaiguire mwarimũ auga atĩrĩrĩ, "You are such an idiot." Ngĩyũria atĩrĩrĩ, rĩu mwarimũ auma amwĩte idiot kana auma amũrũnge? Tabarĩra ya Kĩmũrĩ tũikĩrie, tũcoke kahinda gatarĩ kũnene. Thank you very much. Ngatho nyingĩ mũno. Karibu. No gũthiĩ tũrathiĩ na mbere nĩ ciũria cianyu ndĩrathoma haha. Ũyũ akauga, "Good morning Kĩmũrĩ. Niĩ ndĩ mwarimũ thukuru ĩmwe kũrĩa Naivasha. Noguo mwauga nĩ ma mũno. Ciana cikiuma primary ciarehwo high school, tũrareherwo ciana cia gũcram, ciana cia gũthoma tu cihĩtũke kĩgeranio, no ũngĩmũria kĩũria o gĩothe kĩgiĩ mũtũrĩre nja ya mabuku macio, mwana ũcio ndoĩ. Ũcio ũngĩ akauga, "Good morning, I'm a teacher, just gone through my CBC training. This is what we always needed so that our children can become better by doing things and not just going through books." Na ndĩrona ũngĩ haha nake ũrehete thĩna mũno, akauga, tagwo James Mwĩthiga, akauga, "Njenga, niĩ ndĩ mũciari wa ciana igĩrĩ thĩinĩ wa cukuru gũkũ Naivasha, Nakuru County. Ĩno CBC ĩgarũrĩtwo ĩgatuĩka biacara." Akauga ũũ nĩguo CBC ĩgũtwarithio kweri. Can you imagine atĩ nĩ yatuĩkire rĩu biacara? Nĩ ũguo ngwĩciria ndĩritwe kuga alia mwana aretio indo nginya ũtangĩhota gũkorwo ũkĩrehe. Akauga tũteithiei tondũ nĩ kwĩtanu. Mwalimu Karanu nake akauga, "Good morning. On CBC, I still hold that the reintroduction of art, craft and music, home science subjects was enough. I think the committee that was tasked with the reviewing the system just went to the archives and painted an old donkey to look like a zebra." Atĩ no ndigiri moire ĩkĩhakwo rangi, ũkĩrwo nĩ wamũinya mĩcore no ũcio. Nĩ ũhoro mũnene mũno. Rĩu rĩ, rĩu Olive rĩ, teke tũkũrie kĩũria gĩkĩ. Ũrakora nginya aciari matiramenya, Njenga, mwana abatiĩ kũjoini thukuru rĩ. Ũcio nĩ ũndũ mũnene gũtwĩra kuma rĩu gũkũ kũrĩ ũhoro wĩgiĩ KICD na rĩrĩ mũharĩrĩrie wa arutani, tondũ hena conversation ndĩraroraga ũkerwo atĩrĩrĩ, we need a national conversation. Rĩu yeherio kũrĩ inyuĩ, inyuĩ mũke mwĩre bũrũri tũrũgamĩire haha, ministry yuge kana tũharĩrĩire kana twĩharĩrĩirie, na nginya ona arutani arĩa marathomirie kũrĩa tũgatuĩka rĩngĩ mũrutani oimĩte Kamwenja, athomithĩtio nĩ ũndũ agathomithia ciana cia 844. Ndiũĩ kana nĩ mũhotete gũkĩmacokia ningĩ kũmera ĩhĩ reorientation kũrathoma ũũ na ũũ. Angĩ, Njenga, nĩ maratuĩka very radical, makoiga atĩrĩrĩ, ndiũĩ no haha ũthiĩ ũguo tũrĩkĩreherwo ng'ombe nĩ ũndũ wa gũteithia thirikari. Njenga, kũratuĩka atĩrĩrĩ, kũrorwo arutani arĩa othe mathomithĩtio, kana nĩ diploma kana nĩ graduates ciothe, atĩ acio also nĩ raithi kũma orient narua ũhoro wĩgiĩ CBC, macoke othe rĩ marĩhwo wega na marutio natharĩ. Ndĩrenda kuga atĩ arutwo ndinanduga andũ maingatwo, tondũ twĩna arutani aingĩ mũno. Ta rĩu ũngĩrora arĩa mekire degree, ngwĩciria a mũico kwandĩkwo nĩ 2014, othe moyo marutio kũrĩa natharĩ, moywo gũkũ guo guothe primary yothe, tũcoke tũige gĩkĩro kĩu. Rĩu ciana citũ ciothe rĩu rĩ ithomithagio nĩ andũ marathomithio nĩ institutions ici cirĩ igũrũ, nĩ ĩkorwo rĩ njĩra raithi handũ ha ningĩ gũtinda mũgĩcokia aya nĩ marageria kũmacokia, nĩ marageria kũmabanga rĩngĩ, mũkĩmacokagia cukuru anga matirĩ marahĩa wega. Kasumba ĩyo ya, gũco- ya, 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 ya target no nginya ũhĩtũkithie mwana, ĩyo nĩ njĩra hihi ĩngĩkorwo ĩrĩ raithi, mwarimũ? Okay, reke nyambĩrĩrie harĩa wanyambĩrĩria, wanjũria mwana agĩrĩire nĩ gũthiĩ cukuru arĩ wa mĩaka igana. Na nĩ tugire mwana aciarwo rĩ agĩrĩire gũikara, tondũ kũrĩ o gĩthomo, kũrĩ ũndũ tugaga wĩtagwo socialization. Kĩa nyina. Ĩĩ, socialization nĩ athomaga na maũndũ mamwe athomaga hau, ona nĩ very nĩ makoragwo rĩmwe marĩ hinya nginya kũgarũra, tondũ angĩkorwo athomire nyina na ithe nĩ mũici na maiyaga na makauga nĩ wega kũiya rĩ, rĩu ona mwarimũ gũtinda akĩmũthomera ciari anga kũmwĩra anga kũrĩ rĩathani rĩa gatandatũ rĩtarĩ rĩa kũiya rĩ, ndariuga, ariugaga ũguo nĩ mwarimũ ũrauga. Niĩ mami anjĩraga ona nĩ tũthiĩ tũkagĩre kĩrĩa tũkũgĩra na hau tũke ithuĩ, bata nĩ tũrĩe. Rĩu nona mwana agĩrĩire athiĩ mĩaka 4 socialization ĩyo, no ũmũtware ndĩkĩ angĩgĩkorwo wĩna problem ya gũgĩtuĩka nĩ ũgĩthiaga wĩra na ndũrĩ mũndũ, no ti ũmũtware cukuru agathome, tondũ nĩ ndaugire hĩndĩ ĩngĩ haha kĩrĩa tombo kũrĩ ũrĩa ũkũraga na kũrĩ maũndũ tũtangĩ force tombo-inĩ wa mwana ũcio, no mũhaka. Twĩtĩkĩre atĩ tombo ũkũraga ũna na gũkĩrĩ scientist moĩ ũhoro wa tombo ũrĩa ũkũraga na ũrĩa mwana agĩrĩire nĩ gwĩka. Arĩ mĩaka 4 rĩ, nĩrĩo agĩthiaga pre-primary, pre-primary 1, pre-primary 2, na still ona kĩrĩa tũbangĩte as KICD, pre-primary no socialization still, no still no tuonaga andũ angĩ marathiĩ makamahe makithi, makamekithia maũndũ, mwana agĩ socialize akamenya kũrĩ mwana ũngĩ tiga we. Na nĩcio icio rĩu ona tũreta competence. Ndaiguire mũndũ akĩũria atĩ mwana wa kĩrĩa wa grade 1 na grade 2 na grade 3 competences nĩ ndũ. Mwana aciarwo rĩ, ndagĩtarĩ maugaga milestones, atĩ mwana akinyĩte mĩeri 4 rĩ, nĩ agĩrĩire gũkũrũ kana kũrũgama. Ĩtiguo icio ciĩtagwo miles, no cio competencies. Mwana nĩ akinyaga handũ rĩu nĩ agĩrĩire nĩ kwambĩrĩria kwaria, kambĩrĩria kwaria ũndũ tũtaraigua, no finally ageka atĩa? Rĩu ĩyo socialization, tũũndũ tũu nĩ twathomaga na pre-primary nĩ cia gũ socialize mwana, ti cia gũthiĩ kũmũhe igeranio ũguo professor aratinda akiuga, tondũ nĩ twagũrũkire na igeranio ici nginya pre-primary, ũrĩa onaga ciana igĩkwo interview akiuma pre-primary, no Tena kaka graduate. Nĩ ũrore competences, arĩ na readiness ya kũingĩra cukuru. Ũrĩa rĩu twagĩrĩire kũjanja akiuma pre-primary, nĩ arĩ na readiness ya gũthiĩ kũ associate na ciana ingĩ primary, no ti athomithio atĩ makagĩrwo. So rĩu aingĩre pre-primary arĩ 4 years, enda gũkĩhingia 5 years, pre-primary 1, pre-primary 2, ahingie 6, then rĩu oke 6 years. Of course rĩu ciana ciothe itigĩthiĩ ciaragwo January, so no mũhaka twĩke mathabu hau tuone maybe nĩ wa 5 and a Hega, half still hau no tũrĩa ĩke ũrĩa rĩu aingĩre primary, agĩthome up to Koguo ena mwaka wa gatandatũ rĩu. Ĩmwe na mwaka wa gatandatũ agĩthiĩ agĩke kĩrĩa ĩyo 6. Na professor nĩ ara emphasize haha gĩthomo nĩ kĩbangagwo, no Kenya nĩ ũrona twabanga kũrĩ andũ monaga o maũndũ marĩa mathũku. Ndiũĩ nũ erire andũ maikaire handũ a thirikari no maũndũ moru macoraga. Gũtũhinyĩrĩria. Ĩ, gũtũhinyĩrĩria. Mationaga kũrĩ andũ amwe na ithuĩ, tondũ tũrĩ o aciari na tũrĩ o mawĩra-inĩ macio, nĩ tũrenda wega na tũtikuga atĩ tũrĩ araika, no tũkorwo Mametaga sirikari. Yes. Tũbangaga maũndũ ma hitho mũno. Na thirikari hĩndĩ Mũratũhitha. ciothe, mũndũ wothe ũnyitithanĩtie na thirikari no mũhaka akorwo nĩ gũthũka. No twaumire kũndũ different na mũndũ aumire na nĩ athomithirio ũrĩa athomithirio. Nĩ kũrĩ mũndũ ũrenda wega, tondũ nĩ tũrenda wega wa ciana citũ, tondũ na ithuĩ tũrĩ ona ciana cukuru ĩyo. Rĩu koguo rĩ, andũ nĩ matige kuona ta hĩndĩ ciothe atĩ mũndũ atuĩka nĩ wa thirikari no gũtũcorera ũru. No nĩ kũrĩ andũ tũcoraga, no gũkorwo mathĩna makoragwo kuo na no marĩrĩrio. Ta rĩu maũndũ maingĩ ndĩraigua ma aciari, anga arerirwo aka print, mũciari nĩwe ũrathomithio. Ũcio nĩ wĩra wa mwarimũ arute kĩrathi. Kũrĩa nja rĩ, nĩ athiĩ mwana a exposewo nĩ nyina nĩgetha understand kĩrĩa athomire better. Wakorwo nĩ magũgĩthomaga ng'ombe, mwarimũ nĩ athiĩ amonie ng'ombe ya cukuru kana mbica-inĩ, whichever. No angĩgĩkorwo na ng'ombe kwao rĩ, mũciari ndakathiĩ akamuonie ĩno nĩyo ng'ombe ĩrĩa ũkwĩragwo nĩ mwarimũ, no ti athiĩ amũthomithie ng'ombe nĩ ndũĩ. Mwarimũ nĩ wagĩrĩire gũkorwo agĩthomithia ng'ombe nĩ ndũĩ. Koguo arutani matige gũtũrutithia wĩra wao. Ĩni, matige kũrutithia. Marute wao. Yes, na rĩu kĩrĩa gĩkĩte rĩ, nĩ mũingĩ, no mũingĩ kũrĩ arimũ ega mũno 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 njũĩ na nĩ mitĩte through CBC, ngamit arimũ ega marathiĩ out of their way gwĩka tũndũ twega, no kũrĩ o angĩ anogire hakiri tene, ona angĩthomithio na TSC ĩngĩmũtwara kothi cigana, ĩyo nĩyo problem. Ona angĩtwarwo abroad eke post graduate, ndagoka gwĩka ũrĩa mwamwĩrire, tondũ we arenda o kuona ũritũ ũrĩa ũrĩ mbere, endaga o kuona Mindset. kĩrĩma, endaga kuona kĩrĩma. No ndeciragia atĩrĩrĩ, ũndũ ũyũ rĩ, nĩ atĩ ingĩka ndĩona ũgĩthomithio ũndũ ona ũrĩ beneficiary. No ndo kũratuĩka aya aingĩ, mwarimũ Core, nĩ gũcoka hau nĩ atĩ Njenga, kũratuĩka kũringana na rĩrĩa kwĩrĩga kwandĩkanwo rĩ, arutani aingĩ nĩ gũthiĩ marathiĩ maritaĩte. Ndiũĩ kana nĩ ũyũ ũguo. Gũtirĩ na andũ anini ta rĩu ndigwĩciria kwĩna mũndũ mũnini njũĩ ũrandĩkirwo gũthomithia primary. Rĩu aya aya rĩ, rĩu new tricks ũgũgĩthomithia andũ aya atĩa? Na hĩngĩ ararora akona ngari ta aya thutha wa mĩaka 2 3 rĩ, watinda ũkĩnjĩra thiĩ ngathome CBC yake. Reke ngĩkwĩre, mwarimũ wothe na professor na Mr Stephen no makwĩre, even maũndũ marĩa maratũmĩra, skills iria maratũmĩra CBC, nĩ ũndũ athomire. Kĩrĩa gwekire rĩ, ĩrĩa 844 yatwarwo mwena wa igeranio rĩ, mwarimũ rĩu adecidire Niĩ bata wakwa no mean score nĩguo, no nĩ oĩ atĩrĩrĩ, nĩ kũrĩ method twĩtaga learner centered, na icio rĩ nĩ itũheaga more than gũka kũ prrrr. Ĩ ũhoro kĩrathi. Kwandĩkithio notes. Ĩ, o kwandĩkithio note. No rĩu rĩ, ti atĩ nĩ maũndũ rĩu kĩrĩa ona TSC ĩreka nĩ kũmaririkania atĩ ũcio warĩ part of training yaku, learner centered methodology. Rĩu nĩyo tũrenda ũutilize rĩu, tiga ĩrĩa yake, tondũ harĩ na andũ mathomete makona atĩrĩrĩ, mwana ndathomaga, kũrĩ mwana wa kũririkana. Ta rĩu nĩ professor no akwĩre nĩ tũraria ũhoro wa multiple intelligence, na nĩkĩo twacenjirie CBC, tondũ ciana ciothe ti cia kũririkana. Rĩu akũkũheaga example ya after ciumia 14 rĩ, kũrĩ mũndũ ũririkanaga wega, kũrĩ ta ona twauma haha, kũrĩ ũkũririkana nginya kĩrĩa ngwĩhumbĩte, na kũrĩ ũngĩ ona akiuma haha ndararirikana. Ekuga ĩ mũndũ ũcio uma ha? Uma auma ũ. Ona kwĩna Rĩu kũriganĩrwo koguo atĩ rĩ, ũgũikarĩte gatagatĩ-inĩ gakwa na Ĩni, na Njenga. nĩyo CBC rĩu ĩrageria gũcenjia, nĩgetha rĩrĩ mwana ona akorwo nĩ ũndũ arendwo amenye rĩ, akamenyekaga nĩ amenya o hĩndĩ ĩyo, ti kũigĩrwo akaruta thutha wa wiki 14, tondũ kũrĩ ũrĩa mwega ũri ta rĩu kũrĩ mũndũ ũngĩarĩria aririkane maũndũ maingĩ mũno, ũngĩ mũkiuma hau ona nĩ ariganĩrwo nĩ ũrĩa ũmwĩrire. Rĩu kwoguo rĩ, reke tũreke ataaramu nako kũrĩ kaũndũ karahĩngĩrĩca na rĩtwarie. Ta rĩu Stephen nĩ auga ũhoro wa history. Nĩ ndĩrakena mũno tondũ nĩ waria ũguo, tondũ already niĩ ndirĩ wa history, no nĩ ndĩretĩtwo, nĩ njĩtĩtwo several forums cia gũrora atĩ andũ mandĩke history yao, tũtige kwandĩkĩrwo history. Ona nĩ kana geography twathomaga, kũrĩ mũthũngũ wokire kũ discover Mount Kenya rĩrĩa andũ airũ matũire kũu, na ta Gĩkũyũ maugaga origin yao nĩ Mount Kenya. Rĩu mũthũngũ nĩ ũroka gũtwĩra atĩ nĩ a discover Mount Kenya 19 what, na tũka underline Na tũkagerio. Na tukandika na red pen nigetha tukaririkana kwanza. Riu nigetha kurikana icio Vasco da Gama okugaga. Riu kwoguo ri, kiria tureka ri, arimu ti ati ni undu mweru marathomithio, ni uria mathomithirio college. Na nĩ ndĩrorĩtie mũthenya ũngĩ, ndĩrauga atĩrĩrĩ, ta rĩu ndagĩtarĩ arĩa matrainire tene rĩ, COVID nĩ ĩrokire, tũkũmacokia cukuru rĩu rĩ? Mũndũ ũcio nĩ ahetwo competences cia kũhota gwĩthomithia, athiĩ workshop, agathomia ũhoro wa COVID, ĩtiguo, eh? No ĩrĩ ta national reke no nginya twambe tũrĩkanie nawe wega, tondũ rĩrĩ, Njenga, ndĩrageria kwĩyũria atĩrĩrĩ, nĩkĩ kĩrarĩ kĩambĩrĩrie ti kũharĩria arutani? Nĩ maharĩrĩirio. Right now nĩ njũĩ ta TSC nĩ trainĩte, na ngoretwo ndĩ part, ndirauga atĩ rũgano. Ngoretwo nginya drawing board tũgĩcora no tũratrain mwaka ũyũ, tũratrain arimũ 100, tũgatrain master trainers, tũgatrain So master trainer nĩwe ũgũthiĩ agathiĩ gũthomithia arĩa agathomithia angĩ? TOT. TOT magathiĩ magathomithia rĩu arimũ na tũkaborũ. Nĩ nyumĩte gũkũ kuma master trainer. In fact, maita maingĩ ngoragwo ndĩ principal trainer wa TSC, na nĩ matrainĩte over 100 Thousand. thousand teachers so far. Hau anga nĩ hega. Rĩu kĩrĩa gĩkĩte rĩ, ndĩrakwĩra nĩ andũ na mũndũ rĩu angĩkorwo ndarenda gũcenjia, Njenga, ndũrĩ ũndũ ũngĩmũcenjia. Na mũramathomithia rĩu kuma Arimũ harĩa harĩa rĩu ũrĩa system? Ĩni, twambĩrĩirie o kĩrĩa arĩ years tũkĩmathomithia grade 4, tũgĩ rĩu ta wakorwo nĩ mwaka nĩ tũkuoya arimũ aingĩ arĩa magũthomithia grade 4, na nĩ kũmari-orient. Gĩthomo nĩ kĩrĩa mathomire. Mathomire o harĩa magĩthoma pedagogy ya which is learner centered, tondũ CBC ĩrenda learner centered nĩgetha tweherie andũ acio professor arauga atĩ akũrikora akũndiriragwo. Rĩu rĩ, arimũ nĩo magĩrĩire gwĩka activities icio na ciana. Rĩu mareka ũguo ĩ, mwarimũ ũrĩa mũnogu hihi rĩ, akamenya rĩu ũyũ ndigwĩka, nĩ mũciari ũgũthiĩ gwĩka, thiĩ mũgeke nyamũ icio mũkandehera rũciũ. We rĩu ndakĩrĩkia. No reke njuge arimũ nĩ aingĩ na nĩ tũrũmĩrĩire. Nĩ ndanathiĩ macukuru ngona arimũ magĩka wonders, magĩka wonders na TSC. Na rĩu kũrĩ continuous professional development ĩraplanwo no TSC. Rĩu rĩ, thĩna nĩ atĩ ithuĩ a Kenya, ndĩ ũmwe wao, tũrĩ gũthũra kĩndũ, ona tũtiendaga nginya kwene kuona kawega ona kanini, ona tũtihotaga gwetha njĩra cia rĩrĩ kawega kau kanini tũtigĩgake handũ ha gũkĩmomora. Rĩu nĩ ithuĩ tũhana andũ arĩa rĩu mbĩa ingĩra haha ũkamomora nyũmba. Handũ ha wethe mbĩa. Handũ ha wethe mbĩa na mũtego tũkĩeherie, ĩtiguo? Rĩu we nĩ gũthiĩ kũmomora nyũmba. Steven, kaũndũ kau ndakorwo ndamũhira atĩ Handũ ha gũtinda magĩcokerera mũno kũndũ gũkũ na arutani aingĩ mũno, aingĩ ona mathomithĩtio nĩ a professor kũrĩa Kenyatta, Njenga University. Kũratuĩka twĩna ciana nyingĩ mũno makĩria, ngwĩciria ngiri magana maigana ũna mekĩire ũrutani, One. Onakorwo matiabsorbĩtwo nĩ ũndũ wa gũgĩthomithia high school na kũrĩa kũngĩ, anao no moywo moke mateithie KICD. Nancy Macharia auge atĩrĩrĩ, wao arutani othe nĩ akwa, ka wĩna digiri njega, ka wĩna diploma, tũkwambĩrĩria na gĩthomo, no gĩthomo tũkwambanĩria nawe kũrĩa natharĩ rĩu ya kĩrĩu ĩyo grade 4, twambĩrĩrie matuĩke nĩ maratonyio thĩinĩ wa system. Ndũkuona tarĩ njĩra ĩgũkorwo ĩrĩ njega mũno ya rĩu ũrutĩte mũndũ ũbatiĩ gũkorwo agĩthiĩ gũthomithia high school, ũkamũtwara gũthomithia kũrĩa natharĩ na ararĩhwo o wega, tarĩ njĩra njega ya kũrehe bũrũri ũyũ na mbere? Ĩni, ngwĩciria ũndũ wa mbere nĩ atĩ no nginya tũrore ũhoro wa mĩcara, na professor nĩ akwarĩtie ũhoro wa thikũ ici ũrĩa arutwo aingĩ marenda gũthiĩ TVET. Acio nĩ moĩ kũrĩa thĩ ĩrathiĩ. Nĩ ũkuona rĩu ta bara ĩno yakwa ya China haha, andũ acaria acio aingĩ ona ti mainjinia makinyĩte level ĩrĩa nene. Kwĩna mainjinia manini mũno haha, no rĩu arĩa meho nĩ arĩa ũrarora makĩnyitithania bara icio mathomeire madiploma, no athomeire nyamũ ĩyo ararĩhwo mbeca njega mũno. Ũngĩthiĩ mũrĩmo ndũngĩ afford plumber. Athũngũ ndũgaicia atĩ maugaga anga atĩ nĩ makwĩkĩra maũndũ atĩ tondũ atĩ nĩ harĩa mendete, nĩ tondũ nĩ goro mũno kwandĩka andũ a wĩra wa moko. Mũndũ ta plumber, ũngĩthiĩ ũrute njenga wĩra wa plumber kũrĩa, nĩ ũkaga no hande buroti after 2 years, tondũ marĩhagia goro mũno. Rĩu ngwĩciria CBC yagĩrĩirwo gũkorwo yarĩ ĩgũkorwo ĩrĩ competence based, ũkaheo ũndũ ũkuga ũmenyo, to ũmenyo wa gwĩka, ũmenyo wa mũtũrĩre. Na nĩguo ngwenda kuga atĩ tũrore gĩthomo ũrĩa kĩngĩhota gũteithia andũ ma survive ũtarĩ ũhoro wa kĩrĩa, tondũ ta niĩ ngĩthomithia, nĩguo ngũkwĩra, ta rĩu niĩ ta rĩu ndathomia gĩthũngũ, no nĩ ndĩmaheaga ng'ano nyingĩ mũno cia maũndũ na ngamera tũgũthoma gĩthũngũ, yes, no nĩ ndĩrenda ũmenye ũrĩa gĩthũngũ gĩkĩ ũkũhũthĩra gĩgũteithia wĩra-inĩ na career. Rĩu ndĩmaheaga maũndũ maingĩ mũno matũhũ, no ti matũhũ, no makiuma nĩ manjĩraga, "Your class, niĩ kĩrathi gĩaku nĩkĩo kĩrarĩ kĩega mũno," tondũ ndĩmaheaga ũmenyo ũngĩ. Rĩu maũndũ ngongerera maũndũ mangĩ, tondũ ndĩrona aya nĩ andũ anini nĩguo matuĩke pyramid. Rĩu mũndũ ũcio ũrĩa angĩhota ehote atĩa? Na ngwĩciria ũguo Waihũra oria, no nginya twambe tũmenye tũrĩhe andũ wega, tondũ ũguo kuga rĩu thikũ ici ndĩraumire hau gakuga atĩ ha kwĩrutĩra, gũtirĩ ũhoro wa kwĩrutĩra, tondũ wĩ thirikari-inĩ rĩ, we tondũ wĩna wĩra mwega ũheagwo mbeca theru rĩ, rĩu arĩa angĩ merutĩre, arĩa me harĩa thĩ onao mena mabataro, mena ciana cienda gũthoma ũtawe na kĩ na kĩ. Koguo mĩcara ĩngĩũka igũrũ rĩ, acio marauga atĩ matirenda gũthomithia rĩ, nĩ magwĩkĩra juhudi, akamenya hi haha nĩho harauma kĩ kĩũndũ kĩa bata. Njoke rĩngĩ nyuma na ũndũ ũmwe kana ĩrĩ maũndũ ĩrĩ ĩmwe kana merĩ ngwendaga kuongerera, njuge atĩ this year, theme ya Literacy Day ya this year nĩ maramĩta, njuge na gĩthũngũ, "Literacy for a human centered recovery, narrowing the digital divide." Koguo reke nĩ tũkũriganĩrwo kũrehe maũndũ ma social media na maũndũ ma digital macio kwanja nĩ mathũkĩtie gĩthomo mũno, tondũ ũraikara ũguo ũkona mũndũ andĩka tu message. Rĩu nĩwona ũrona kĩrĩa we ndũrĩ na ndigwĩciria nĩ ũrĩ teenager njega kana no Waihũra no akorwo na teenager. Mekuo. Wĩna teenager? Mekuo. Nĩwona tũnyamũ tũrũ mandĩkanaga tu message tũngĩ hau ũngĩthoma ndũngĩnyita na nĩ gĩthũngũ, nĩ matinirie ndemo, nĩ mekire atĩ nĩ mekire. Rĩu mũndũ ũcio rĩu communication, rĩu nĩwona ũyũ ũ communicate na mũndũ take, no mũndũ ta ũcio rĩu ndarĩ na skills cia kũmenya atĩ ĩno digital rĩ, no harĩa yumĩte ibuku-inĩ ĩgoka kĩ njagĩrĩirwo nĩ kũmĩtĩĩa na ibuku rĩakwa nĩ rĩrĩ. In fact, tarĩu nĩ ndĩmera atĩrĩ, inyuĩ mũrĩ tarĩu ngĩmathomithia ndĩmera, inyuĩ mũrĩ na mũnyaka mũno, tondũ ithuĩ tũgĩthoma twathomaga na mabuku, wathiaga library ũgakua mabuku ũgathiĩ gũthoma. Rĩu we ona niĩ tarĩu maũndũ marĩa nyandĩkaga rĩ, njikaraga thĩ ngahingũra computer, no ngĩtwo armchair kĩrĩa analyst, tondũ ndaikara hau rĩ, gũtirĩ ũndũ wothe itakwenda, nĩ ngũnyita thimũ ngahũrĩra mũndũ fulani, ndĩrenda ũnjĩre kĩna, to nginya atĩ ũthiĩ wĩke atĩa. Koguo Ici digital kũrĩ kũndũ irateithia gĩthomo gũkinya na kũrĩ kũndũ kũngĩ irathũkia andũ, wona, tondũ ithuĩ tũtuĩkĩte atĩ rĩu digital na ici computer na social media nĩ nyamũ tu cia gwĩkenia, no ũkaga kũmenya atĩ no wĩke na computer. Kathimũ gaka no gatũme ũthũkũme 1 billion gaka ũguo, ona ndũkũnindi gũthiĩ handũ hangĩ, wĩikare gwaku rumu ũthondeke idea yaku na kĩ na kĩ na ũmĩendie na ĩkũhe birioni. Rĩu koguo ngwĩciria thimu ya mwaka ũyũ nĩ kũrehe maũndũ macio ma kuga COVID-19 rĩ, tũgĩthiĩ na mbere rĩ, tũkũrehe andũ atĩa na tũhũthĩre social media nĩgetha twĩke atĩa, twĩteithie kumagana na tuonete nĩ possible. Niĩ ndũ ta rĩu SIU tiga ndĩrathire kĩrathi kĩa mbere Jumatatũ mwaka ũcio ũhĩtũkĩte na kĩndũ ndatũire ndĩmathomithagia na computer kuma nyũmba. Ona rĩmwe ndĩ bedroom ngaigĩrĩra magũrũ hau ũguo na me kĩrathi nĩ thaa 1 cia ũtukũ, me kĩrathi kĩmwe thaa 1 kinya thaa 3 na tũgũthoma hau. Amwe ũkaigua ũreta ũramenda ũkamenya ũcio nĩ akomire kana ũcio ũngĩ nĩ ekire atĩ ndwona. No experience ya gĩthomo to nginya atĩ andũ makorwo marũgamĩte hau, andũ nĩ mara expose mũno nĩ social media na maũndũ ma digital. Na thiĩ rĩngĩ njuge atĩ no nginya tũcoke o harĩa mbara nginya tuge bata wa gĩthomo nĩ kĩ. Tondũ tũngĩaga kũnyita hau tũtingĩmenya. Nĩ ũkuona ona ta rĩu ũrĩa kũrokire maũndũ maya ma BBI na kĩ marauga watho rĩ, kwĩ na ĩretwo basic law. Watho witũ ugĩte atĩ nĩgetha tũtigakorwo twaingĩria BBI nĩ gũthũkia kĩ basic law harĩa kĩrĩa mbara nginyo nĩwona. Koguo gĩthomo gitũ rĩ, twenda kĩ achieve kĩ? Na ngũhe ngerekano ya kĩrĩa mũithĩramu na mũkristiano. Mũithĩramu athiaga agathomithio ndini kuma e mwana mũnini. Rĩu wone difference ya gĩthomo harĩa ciũkaga. Na ũithĩramu-inĩ gũtirĩ ungumania ta ũrĩa ũkoragwo kwa Kristo. Ona harĩa mũikara na gũkũ nĩ ũkuona iciri gũtirĩ wĩici, gũtirĩ kĩ. Within the Muslims themselves matirĩ ungumania na waganu ũrĩa ũkoragwo na Kristo. We ũthiaga hau Sunday, ũgathiĩ ũkagoca, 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 rũciũ ũgathiĩ harĩa ũgeka atĩ ũkarĩa 1 million ũkauga nĩ Ngai wa gũteithia nacio. No mũithĩramu ndangĩrĩa, ndetĩkĩtie atĩ kũrĩa kĩndũ kĩa mũndũ nĩ ũru kana kũrĩa kĩndũ kĩa mũingĩ, tondũ ambagia gũthomithio o harĩa e mũnini. Na nĩkĩo ona ndini yao nĩ very strong, ĩ hinya mũno gũkĩra ũkristiano. Na o mũthenya o mũthenya aikaraga na ũndũ ũcio, okĩraga kĩroko akiuga salamu alaikum, arĩkoma daily mĩaka yothe yake atĩte ndini yake, tondũ nĩ nĩrutirwo o mwana na apracticaga kana nĩ mũrĩre kana nĩ mũkomere kana nĩ kĩ, akoragwo o kĩũndũ kĩu aingĩragio gĩthũngũ metaga indoctrination. Ũkaingĩrio hakiri kĩũndũ kĩu nĩgetha ũgakũra nakĩo na nĩgetha rĩu ũgaikara na ũhota mũgakũhota gũikara mũrĩ na ũtũũro mwega mũrĩ inyuothe, nĩwona. Koguo no nginya tũcoke tuge atĩ gĩthomo gĩkĩ twenda gĩke atĩ na ngiuga na gĩthũngũ na gĩkũyũ nĩ ngiuga, for example, no njuge atĩ no nginya gĩthomo wathoma gĩgũteithie gwĩka atĩ gũtaũra maũndũ, gũ solve problems, ti atĩ wanjirwo nĩ kaũndũ kanini. Na nĩkĩo ũrona thikũ ici andũ anini mareyũraga kwĩyũraga, tondũ arathiĩ akairwo nĩ ithuĩ twarerirwo atĩ ithuĩ tũtiarerirwo na kĩrĩa we nĩ andũ aigana ũririkanaga marĩa anini makĩyũraga. Thikũ ici ũrona andũ makĩyũraga, kinya andũ athomu biũ, mũndũ akĩyũraga tondũ thĩinĩ wa meciria make anyitwo nĩ ga-challenge kanini ũguo akona nĩ mũico, no ndaheirwo gwĩciria maica nĩ kĩ, wona. Rĩu andũ nĩ matihotete gũkorwo maki to think deeper about your life nĩgetha ũkamenya atĩrĩrĩ, ndiagĩrĩirwo nĩ kwĩruta atĩ tondũ ng'ania nĩ andiga kwĩna andũ bilioni cigana thĩ ĩno harĩ ũngĩ ingĩona, nĩwona, kana tondũ nĩ ndaiywo mbeca o hakiri icio ndanyitĩte mbeca no nginya njĩke atĩa, maũndũ ta macio. Na ningĩ no nginya ningĩ gĩthomo no nginya kĩmenye tũhote kwaranĩria, ĩ kwaranĩria ta andũ agima, politically especially rĩ. Rĩu ũguo ũraigua rĩu rĩu aya ũrona politics nĩ andũ athomu, ĩti maroya na kĩ na kĩ na mandagĩtarĩ na kĩ. No how come tũtingĩhota gũikara thĩ andũ acio mena hakiri nene ũguo, ĩ tuikare thĩ mauge o ũrĩa tũthiaga ta rĩu boardroom, tũkaria tũrĩ boardroom, tuikare thĩ tumenye Kenya rĩ tũngĩmĩteithia atĩa nĩgetha ona ciana citũ ciĩke atĩa, igunĩke. Tondũ kuga we nĩ waiya harĩa rĩ, wathiĩ wanengera mwana waku kĩ, ona nĩ mareyũraga icio ciana, tondũ irarora ikona ici mbeca ciothe rĩ nĩ cia ũici, gũtirĩ kĩndũ niĩ ndĩratigĩrwo haha atĩ ingĩtĩa nakĩo atĩ baba nĩarutire kĩ njaco na niĩ ngũtũra ndekagĩrĩrwo nĩ andũ atĩ kĩ, nĩwona. So no nginya tũhe andũ kĩrĩa ũgĩ ũcio wa maũndũ mangĩ. Na ningĩ gũkorwo kwĩmenya nĩ very important, andũ kwĩmenya, ũkamenya niĩ njĩtagwo mũna. Njiarirwo, ndaciarirwo nĩgetha njĩke ũndũ mũna. Wona rĩu we wamenya mission ya maica maku, ĩyo vision rĩu ndũkauma ona ũthiĩ igũrũ wambate wĩke atĩ nĩ ũgakorwo ũkĩmenya kĩ kũrĩa ũrathiĩ. Koguo nĩ tũkwendwo tuge na revolution ya to politics atĩ siasa citũ, atĩ ũteti-inĩ, ona maũndũ ta gĩthomo no nginya tuikare na Matiang'i. Nĩ ageretie mũno. Niĩ Matiang'i ndĩmũhete gĩtĩo mũno tondũ nĩ mũndũ ũrĩ na ũrũme ũcio wa kũmenya atĩrĩrĩ, no nginya tũcenjie, twende kana twage kwenda. Rĩu inyuĩ tindai mũkĩhũra kanua kana mwĩke atĩ, no nĩ aramenya kĩrĩa kĩega. No tawe mũrũguo kana mwarĩguo kwĩ ndĩ ũmwĩraga ĩhi ndũgwĩka ũndũ mũna, ĩ tondũ nĩ ũrona mbere ũkamenya. Rĩu no nginya tũtukanie maũndũ macio mothe, tũkamenya kũrĩ harĩa ũheaga andũ kĩrĩa, no no nginya ningĩ wonie andũ njĩra. Ĩĩ. Professor, Tindegwa nĩ arehe ũndũ ũkũhutĩrĩirie atĩ auga mwana wa mũithĩramu akiuma harĩa nginya ge gakenge kaigana ũũ nĩ karonio kũhoya, ũrĩa kũhoyagwo, ũrĩa gwĩkagwo. Mwana ũcio ndoĩ Kĩarabu, ĩ ndangĩgĩthoma na ndangĩikara handũ kĩrario amenye kĩrauga atĩa, no Quran amiugaga ta taibo, ta voitĩrĩ hau, yeah? Amiugaga ta voitĩrĩ, acoka agatranslate ũrĩa kwĩragwo. No mwana ũcio ũngĩcoka ũmũnengere ibuku rĩandĩkĩtwo na Kĩarabu rĩngĩ, hatirĩ ũndũ angiuga. Na nĩ ũkoretwo nĩ tũkĩanjĩrĩria nĩ ugire atĩrĩrĩ, nĩkĩ gĩtũmaga ona itoi na andũ arĩa angĩ mena ũru mũingĩ mũno mambaga gũcoka harĩa mathukuru-inĩ? Na to ũguo, ciana rĩu nĩ kũrua irathiĩ kũrua, ũgakora mwana ũyũ akĩthiĩ akĩrĩkia class 8 haha araruĩra nĩ hokaga andũ na ithomo ingĩ nditũ mũno, atĩ mwana ũcio maũndũ marĩa ekuonio haha ndakatiga ĩrĩ na rĩ na rĩ na rĩ. Ta tu expoundire o hanini haha ha mwana na connection ya ũtoi ũyũ na maũndũ maya mangĩ. Thank you. Ngwĩciria kenjokere ciugo my sister agwetire, the very first stages cia gĩthomo, tondũ tũngĩtera uthi hau no ngũgwetete ũguo. Rĩu ona mĩhang'o ĩno ĩngĩ twĩ nayo na gũkũ thutha no twage gũthiĩ haraya. Oiga mwaka ũyũ wa mbere nginya wa kana, socialization, harĩa nginya mwana ahotaga kũmenya we nĩ separate kuma kwĩ nyina, agacoka akamenya mami nĩ ũyũ, aya angĩ nĩ kĩndũ tofauti, no nyina nĩ ũyũ. Agagĩthiĩ ũguo akakuruma ageka atĩa. That socialization is very important tondũ harĩa noho twanjagia gũ shape attitudes na mindset cia maica. The foundation twanjagĩrĩria harĩa. Nĩkĩo ona gwĩ kana gathiaga gathiĩ PP1 kana iria ingĩ rĩ, gakorwo ge gacogoti mũno, gacogotha tũrĩa tũngĩ nĩ ũndũ wa gĩthomo kĩrĩa kĩa mbere, socialization ĩrĩa ya harĩa kũrĩa mũciĩ. Njĩrĩga gũikara thĩ handũ in a social place, mũndũ agoka na ciana ciake magakĩoya metha ĩyo next, na niĩ njikaire haha nĩ gakathĩti ndĩrathoma. Mũndũ akĩhũrĩrwo thimũ nĩ brother yake ena twana twa age rĩu ĩyo tũraria ya 4 5 ũguo. Ti twana nĩ ona gatithiĩte for standard 1. Rĩu ahũragĩrwo nĩ mũrũ wa nyina ĩ emũnyite nĩ borithi nĩ ũndũ wa traffic offense. Nĩ arakĩanĩrĩra thimũ-inĩ, kuoguo nĩ ndĩraigua, nĩ ndĩra follow what is happening. Rĩu makĩaria rĩ, twana tũrathaka hau, arĩ na twana twĩrĩ tũrathaka hau around, we ndũreciria nĩ tũrathikĩrĩria ũrĩa ithe aroiga. Rĩu ithe akĩraga brother yake, "Ĩ na marenda cigana mbeca?" Ĩ mere manyihanyihie mbeca icio, nĩ nyingĩ mũno. Wĩna kĩ rĩu we ndũkĩreke ngwethere igĩrĩ. Ka conversation gagĩthiĩ na mbere ũguo. Akĩiga thimũ thĩ rĩ, gaka twana tũgũthiũrũrũkanagia nake haha rĩ, tũramũria kamwe nĩguo kamũririe, "Anko, anko imeendaje? Wamemwachilia?" Nĩũigua nĩ karani ũngĩnyitwo nĩ borithi. Ona gatitarĩrio nĩkĩ egwĩkĩte, gatirĩ na idea ya nĩkĩ egwĩkĩte, nĩ mbeca na ihenya mũno, gacaria mbeca ũgeka Narua, atĩa? Narua. Narua narua, nĩgetha ũhoro ũcio ũthirĩre handũ harĩkũ. Kaingĩrĩrio ũndũ ũcio geka mĩaka igana rĩu, gacoke gathiĩ gakĩimprovaga ĩkuma harĩa na kaiguĩra na ithe ti mũndũ ũngĩ, kaiguĩra kũu mũciĩ. Now rĩu attitude ũrĩa nĩ andũ aya me hakuhĩ mũno na ciana ici maradeal na life, because education is about capacity ya kuprogress in life as an individual and also as a member of the bigger society. Now ũguo tũngĩthũkia harĩa kana ũrĩa tũ interactaga na ciana, ndeto rĩngĩ ũracukana marĩ o hau makaiguaga, makaform opinion, koiga, "Ah, cousin ciaku ihana," gakaform kaũndũ. Tũcĩpaga na rĩmwe tũgĩka ũguo tũtikoragwo twĩ conscious nĩ ũndũ wa na ithuĩ gũkorwo nginya character itũ ĩna tashwishi. Ũguo thĩna ũyũ tũrona rĩ, tũkĩmburimaga ĩ ciana tũgeka atĩa rĩ, ũranjĩrĩria mũno makĩria harĩa na ũrĩa tũrarirĩti nacio na ũrĩa tũraci socialize. Tũgacoka rĩu tũgoka thukuru, nakuo thukuru tuoka rĩ, tũgakora rĩngĩ mũndũ ũngĩ onake oywo kothi ya warimũ hau tiho mũtwe wake abangĩte. Hau tiho endaga. Nĩ marũa atũmĩirwo agĩkora nĩ areka B.Ed kũndũ gũgwĩtwo KU kana kũrĩa kũngĩ, nowe endaga nursing kana ũndũ ũngĩ. Nakuo kũrĩa mũciĩ gũgĩcelebrĩtwo mũno nĩ arekire atĩa? Nĩ etwo nĩ university. Etwo university. Rĩngĩ ona ngĩgeria gũthiĩ kwĩra mũciari, "Ah, ndĩreciria nĩeka nĩ ngũcenjia," ndathiĩ akerwo, "Gũcenjia kĩndũ? Thiĩ university nĩ ũkona wĩra." Nĩguo tũrĩe karwĩmbo karĩa ketagwo "Someni Vijana". So it is a bigger problem. Na andũ aingĩ nĩ mara pursue courses rĩngĩ ona matarĩ interested. Na nĩkĩo ũrona nginya andũ arĩa rĩmwe mara join Al Shabab, ISIS na kadhalika, they are university graduates. No twahota rĩngĩ kũina these problems na kadhalika, some of them might be nĩ gũ take some generational change. No rĩrĩ nĩ moko tũkũnyitanĩria tũkatue na igũrũ tuge, too bad. Ta rĩu twaneyũria ta niĩ department yakwa ka university kũrĩa tũkoragwo, tũkeyũria atĩrĩrĩ, andũ aya nĩ moka mahana ũũ, nĩ steps irĩkũ cingĩmĩkwo even through partnerships na other stakeholders? Tondũ nĩma nĩ ũgũthomithia mũndũ akoima na first class ka distinction agatuĩka terrorist. Is a possibility. Nĩ atĩa tũngĩka? Ta rĩu he initiative twĩ nayo, I think with the county government of Kiambu, tũkamera atĩrĩrĩ, nĩma education ti devolved yothe, especially primary na high school. Tũkerana atĩrĩrĩ, ĩtũkĩanjĩrĩria things like entrepreneurship clubs in the schools, not at the university. Mathukuru-inĩ maya. Mathukuru-inĩ maya rĩ, inyuĩ mũrarirĩti nao kaingĩ na kadhalika rĩ, twanjie indo ta entrepreneurship clubs. Entrepreneurship ndĩramini ũhoro wa kwanjia tũbiacara tũnini. It's to create an entrepreneurial mindset ya mũndũ kuonaga problem a opportunity to create something. Wona a challenge, because life is about challenges and problems and so forth, don't run away from the problem, think creatively. How do I ngũrora thĩna ũyũ kana challenge ĩno atĩa ta kamweke ga gwĩka kaũndũ ngĩhũthĩra skills iria ndĩ nacio kana tũkĩnyitanĩra na andũ arĩa angĩ around me tũkĩ resolve this problem tũgĩthiaga na mbere. Na nĩ tuonete a very good feedback. Na njokere ũrĩa maice toigire ũhoro wa CBC, that there are some arĩa arimũ amwe mamĩkuĩte na wega mũno. Training ya CBC ti necessarily ti curriculum njerũ, largely ira address mindset, tondũ the moment wa manage kũcenjia mindset, ta rĩu Nderitu, ũngĩciria, ũngĩimagine haha nja wa mũrango ũyũ wa studio hena ngari ka mũrũthi na wĩtĩkie wĩho na wanjie rĩu kũinaina, ona no ũigue ũkĩrarama. Na gũthithina. Ĩ hakiri ĩ ona no igue ũkĩrarama werwo nĩ your colleagues na kũrĩa nja hatirĩ nginya rĩrĩa ũrĩcenjia that mindset atĩ hatirĩ nĩ kũ imagine nĩ gwĩka atĩa nĩ gwĩciria nĩ gwĩciria ũreciria. Now rĩu no nginya twĩcirie how to change our mindset individually na collectively, nigetha some of these challenges iria ciĩ gĩthomo-inĩ gitũ, ona tũkĩ-implementaga CBC, ĩna challenges ciayo, nĩ tũrami interpret differently, tondũ gĩthomo ndũngĩkĩeherania na other social issues. Angĩkorwo mũciari nĩ erwo nĩ ũkũgũrĩra mwana kĩno karehe, ingĩkorwo ndirĩ na irio cia kũrĩa hwaĩ-inĩ ũcio, rĩu ũkĩhe ũhoro wa CBC nĩ ũrathumbũra. No korwo nĩ ndeto discussion ya CBC kana changes iria tũramĩki idiscusswo nginya makanitha-inĩ, mũhunjia, kũrĩa andũ maiguaga mũhunjia wega gũkĩra headman, mũhunjia harĩa atanathiĩ ibuku-inĩ rĩ, akakĩgweta CBC yugaga atĩa kũringa ũnyitanĩri ũrĩa ũrendekana between mũciari na kũrĩa thukuru na mwarimũ wa thandĩ. Na rĩrĩ na tũrenda rĩrĩ tũrenda gũka-achieve kĩ mwana ũyũ akiuma, nawe nĩ itemi rĩrĩkũ rĩrĩkũ ũranyita wĩ ta mũciari? That discussion to nginya ĩngĩarĩrio boardroom-inĩ, nĩ yarĩrio nginya na gũkũ macinani, nĩgetha mũndũ eke atĩa, nĩgetha mũndũ ahote kũ nĩgetha stakeholders mahote kũnyita itemi, o mũndũ itemi rĩake harĩ ũndũ. My colleague agweta very interesting. He ndagĩka ĩmwe. Okay. Ndagĩka ĩmwe njikĩrie njoe rĩrĩ kĩmenyithia kĩa wonjoria. Tũrĩhe mbirũ igĩrĩ ithatũ ũguo tũcoke. Ngatho nyingĩ nĩguo mũno. Tũkageithio mũico wa mweri. Good. Ngatho nyingĩ mũno, reke tũikĩrie. Na nĩ mbeũ njĩthĩ, by the way. Ndĩroiga atĩ ĩrahũra ngita nĩ kwaga gũthoma. Nĩ mbeũ njĩthĩ makoya rwĩmbo rwĩmbo ngwĩciria onao enyewe, ndigwĩciria ndamarora, ndigwĩciria nĩ rwĩmbo makorereire. Nĩ rika rĩa Brendan. Ti rwĩmbo makorereire, no noigua makaruoya nao makarũcenjia na makarũthondeka kaũndũ kangĩ. Ũguo nĩguo twakũrire ithuĩ, tũĩ atĩ ũthome na ũthome na hinya mũno na ona ũrare magũrũ mekĩra ĩ na maĩ mahehu nĩguo ndũgacũnge. Nĩ karĩa karĩ ka rũcinĩ keragwo anga gũkĩra tene. Ĩni. Karĩ koru mũno, kahũragwo thaa 11. No karirikane. Ĩĩ, hata wewe kijana amka kumekucha. Hĩndĩ ĩyo ũrangĩte mũrengeri ũkerwo ũkĩre. Twĩna Professor Karanja na ningĩ Olive Mbuthia na Stephen Ndegwa. He kaũndũ njenga gũtinĩria no twende gũkaracia makĩria. Ũngĩhota conversation ĩrĩa ĩrathiĩ na mbere, na twanarehe mũno maũndũ maya kuga atĩ rĩu ta kũrĩa ũrĩ learning institutions gũkorwo ciĩ ta a resource, kau nĩ kaũndũ tũngĩenda kũigua. Hihi atĩ ta Jomo Kenyatta hau ĩrĩ nĩ atĩ ĩrateithia county ĩrĩ Premier University ya Agriculture na Technology? Na tũcoke, professor, tũranie atĩrĩrĩ, Kĩbico nĩ aremirwo nĩ gũthiĩ kũrĩa gũthiaga. Arĩ o mĩtambo-inĩ. Arĩ o mĩtambo-inĩ. Asante sana. Tuge atĩrĩrĩ, ta rũgongo rũrũ, professor, rĩ gũtige gũtuĩka no ateti maragia ĩtonjeka, kũratuĩkire atĩ maũndũ mothe ma injinia no ateti, no ateti. Tũranie atĩrĩrĩ, ũhoro wa gĩthomo rĩ na institutions citũ cia gĩthomo kĩa igũrũ rĩ, igũteithia atĩa kĩrĩma? Nĩ tũbatiĩ kũgĩa kwĩna CBC ya Olive, no harĩ matũra maya rĩ, twĩna universities cigana? Rĩu kaũndũ kamwe, professor, tũngĩkũmakia nĩ atĩ tũreragwo andũ arĩa mararia gĩkũyũ gĩkĩ rĩ, ũrakora matirandĩkwo universities ici cia mũingĩ, atĩ no morĩire kũrĩ universities cia andũ kĩũmbe, private university. Nĩ kaĩ kũrathiĩ atĩa? Then kaũndũ kau twauga ta ũhoro wĩgiĩ resource, he kaũndũ gĩkũgwetetwo nĩ Mwangi, rĩu tũngĩrora ta ũhoro wĩgiĩ Facebook kana technology ya kĩrĩu, Amazon na kĩrĩ itonga iria nene mũno thĩinĩ wa thĩ, ona itirĩ na makambuni ta maya, irĩ nĩ ka app. Nĩ atĩa ũgĩ ũcio naguo ũgũtuĩka atĩ universities cianyu nacio nĩ irateithia, nĩ tũragĩa na a guided conversation? Atũratara thaa ici njenga no kwĩrwo kũrerwo atĩ conversation ĩrario anga nĩ ya thiraca, anga nĩ ya mbarũ, anga nĩ ya kĩ, na maita maingĩ ona warora andũ arĩa maratindĩka nyamũ ĩyo rĩ, gũtirĩ kĩndũ, nĩ andũ atuhĩre mũno harĩ maũndũ maya. Na inyuĩ nĩ inyuĩ injini cia ũgĩ, mũbatiĩ gũtũteithia atĩa, professor? Thank you mũno Nderitu, nĩ kĩũria kĩu, tondũ it's true. University ngĩaria mũno ta ũhoro wĩgiĩ Jomo Kenyatta, na nĩkĩo wonaga nginya andũ ta Jaika matirĩ moima Jomo Kenyatta. Ĩ matũraga kũu. Matũraga kũrĩa na nĩ masponsaga ũhoro wa researches nyingĩ mũno kuma ngirigaca, engineering, computer, na biacara or rather management na entrepreneurship, tondũ ũngĩkĩ excel mũno na sciences, pure sciences na computer na kĩ, ũriganĩrwo nĩ management na business, you lose it, tondũ ũgakĩhota ũgĩ ũyũ kana this knowledge ĩgakĩhota gũteithia community atĩa? O ta ciana ici cia TVET. Nginya maũndũ marĩa makonainie na community ĩyo ndũĩ. Ngũgwetaga ũguo ngĩenda kuonania all courses Nĩ cia bata. Nĩ cia bata. Okay, njuge rĩrĩ, ta rĩu Jomo Kenyatta, rĩrĩa twathiĩ shows na kĩ na nĩ tũthondekaga tech expos cia kũ encourage innovators gũ showcase, gwĩ kuonania new technologies kana product iria menacio, na twĩkaga ũguo na tũka invite the industry nĩgetha moke mone, na nĩ tũrĩ wabici ya kũmanyitithania nĩgetha industry ĩngĩtuĩka interested na kaũndũ kana ta rĩu hararĩ mwanake ũmwe wĩkaga mechatronics, Jomo Kenyatta, rĩu e athondekete through o agĩka kothi yake rĩ, rĩrĩa woima nja wona billboard harĩa nja ta ĩno ĩ harĩa kona-inĩ hanyu mũgĩũka rĩ, ithuĩ nĩ ithuĩ tũroraga billboard tũkona haha nĩho Inoro kana Citizen. Mwanake ũyũ ahotete kũrehe nĩ mũrutwo ona ti mũrutani, ahotete kũrehe technology ĩratũma nayo billboard ĩrĩa ĩkuone na ĩcoke ĩtare nĩ andũ aigana mamĩonete kuma rũcinĩ nginya hwaĩ-inĩ, na no ĩtũmĩre mũnene wa operations wa Citizen report every minute kana every hour gwa thaa ici nĩ andũ maiga ona me ngari-inĩ, as long as nĩ wamĩrora. O ĩretha ritho. Ĩni gĩtaranyita maitho nĩgetha gaze yaku ĩkorwo nĩ Koguo ti ũkũmĩrorete. Mũtoka. Ti mũtoka, na nĩ gũkũhe report ĩno angĩkorwo nĩ mũrĩ billboard ĩngĩ kana kĩbaũ kĩngĩ handũ hangĩ rĩ, no ĩhote gũ-compare nĩ kĩrĩkũ kĩronwo nĩ andũ aingĩ. No ũcio nĩ mũndũ very young ũtakinyĩtie mĩaka 20, 20, 25, 26, ngwĩciria nĩ akinyĩtie 25 rĩu. Ta imagine gũtũma billboard ĩno ĩkuone, na no ngerekano ĩmwe ndoya. Tekinoronjĩ ĩyo tũngĩmĩ apply maũndũ-inĩ maigana atĩa mangĩ? Ĩ tondũ nĩ ta rĩrĩ nĩ kũ apply artificial intelligence in very simple things. Artificial intelligence nĩ kuga atĩrĩrĩ, kamera ĩrĩa wĩkagĩra harĩa mũrango-inĩ rĩ, nĩgetha ĩkuonie kuonie na thimũ he mũndũ harĩa nja rĩ, ciana citũ, na ndanjĩria gwa ciana, ndiraria ũhoro wa arutani na research nene irekwo, nĩ marahota kũ infuse science, technology and technology in that CCTV kana kamera ĩngĩhota gwĩka atĩrĩ, no mĩkĩre facial parameters cia andũ arĩa magĩrĩirwo nĩ kũingĩra kana recognition. Ĩĩ, kana namba cia ngari na kadhalika, nĩgetha yarora ĩka recognize. Ta ũrĩa tũrarĩhio parking gũkũ Nairobi. Yeah, exactly. Technology ta ĩyo no ĩhũthĩke kuonania parking ĩno rĩ yũkire ngari cigana na nĩ thaa cigana na ngari mũthemba ũcio ĩrĩhaga mbeca cigana na nĩ cigana cikũrĩhĩtwo by thaa ici. Na nĩ irĩkũ itarĩhĩte. Na ĩrĩa rĩngĩ ĩtarĩhĩte rĩ, ĩkadinaywo kuma. I mean, ndĩraheana ngerekano ya rĩrĩ maũndũ marathiĩ na mbere ũmũthĩ, no nĩ impact ĩrĩkũ tũkoretwo nayo? Reke heane ngerekano ĩngĩ mwena wĩgiĩ irio. No ũyũ nĩ mũndũ ũtarĩ wa mũrutwo ũngĩ ũtarĩ wa ngirigaca, no nake athondekete no ũhũthĩre thimũ ĩno gũthiĩ nayo mũgũnda. It's just an app. Ndũĩ kaingĩ tuonaga ũngĩgeciria nĩ ũthiĩ kũhũra mboga ciaku maĩ rĩ, I mean ndawa rĩ, Ndawa. ũkoragwo wonete cianjia gũtuĩka yellow. By the time ũrona ciĩ yellow, igunyũ ciaingĩrire tene na ũrona effect ya mũrimũ gũkorwo wĩ mũmea-inĩ. Ĩno nĩ rĩrĩ thimũ app ũngĩkĩra thimũ-inĩ ũrũre kũu mũgũnda-inĩ randomly, ĩkĩrĩtwo rĩrĩ ĩna capacity ya kuona matumbĩ marĩa tondũ ĩna microscopic lens marĩa maitho maku matangĩona. Ya detect kĩndũ gĩkĩrĩtwo in the system, ĩgakũrutĩra option ya wagĩrĩirwo nĩ kũhũra ndawa ĩno na ũngĩmĩona hana. Ongorwo wĩ Gatanga, ĩgakwĩra nĩ nduka cigana ũngĩthiĩ ũgũre Thika, wĩke atĩa, kana nĩ wabici ĩrĩkũ ũngĩthiĩ ũheo ndawa. Ndĩrenda ndĩroiga Macio nĩ maũndũ me Jomo Kenyatta. Ũngĩũka rũciũ no ngũtware ngwĩre nĩho harĩa, kana nĩ waya. Ndĩraheana na details icio tondũ rĩrĩ twanageria mũno gũthondeka forums cia kũnyitanĩra na government na industry. Nĩ ũndũ wa gĩthomo gĩkĩ tũkwaragia ũhoro wakĩo rĩ, na ũnjĩtĩkĩrie thĩe haha wega rĩ, gĩthomo kĩrĩa twaririe ũhoro wakĩo rĩ, twa inheritĩte kuma kwĩ mũthũngũ. Mũngĩthiĩ interview ũmũthĩ kana kahinda kararĩ ho, ũkorwo wĩna degree kuma Jomo Kenyatta University na mũndũ ũngĩ mwĩkĩte kothi ĩmwe wĩna degree ya kuma na tũtikuga Oxford, just a normal ordinary university in the UK, ũrĩa wa UK ahota kũheo wĩra ũcio, we ũtigwo. Nĩ gateto karĩa mũthũngũ atwĩkĩrire kwaga kwĩĩtĩkia, tũtirĩ confidence with ourselves. Tũĩ kĩndũ kĩega no nginya gĩkorwo kiumĩte nakũ? Rũraya. Ona ndatũheire capacity ya gwĩciria atĩ nĩ ma Njĩrĩmani nĩ mathondekaga indo njega, ngari njega na kĩ. No rĩrĩ, gĩthomo gĩkĩ gĩtiatũteithirie kũmenya what is their work ethic na culture nĩgetha mahote ku produce kĩndũ ta gĩkĩ gĩka lead, maka lead in the world. Ndĩroiga atĩrĩrĩ, nĩ twĩtaga such kind of forum to discuss nginya kuga atĩrĩrĩ, tondũ wona twa publish majano-inĩ rĩ, nĩ tũkũ publish, no twa publish nĩ andũ aigana ordinary nja wa university magathoma mone what is in Jomo Kenyatta ka university iria ingĩ. Twehere kuma harĩa ha academia, the academy, tũke gũkũ macinani. Na no nyende gũcokeria thirikari ya county government of Kiambu ngatho mũno. Thirikari ya Kiambu hĩndĩ ya ĩno ya COVID, hĩndĩ yetanire ĩkĩenda kũ engage na the industry, how the industry ĩngĩteithia atĩa nĩgetha andũ arĩa marĩ seriously affected mahote gũteithio. Niĩ ndathiaga kuo mĩhang'o ĩngĩ o ya kĩwĩra, no ndathiĩ rĩ, nĩ ndakĩrirwo, we rĩ, tondũ wĩ wa Jomo Kenyatta rĩ, ta twĩre how can Jomo Kenyatta assist us. Andũ aingĩ meciragia no njugire nĩ tũkũrehe arutwo ĩ mamũteithĩrĩrie gwĩka atĩa. Guo ndamĩria atĩrĩrĩ, harĩ rĩrĩ harĩ mĩtu tũthondekaga kũrĩa ĩ ĩtarĩ ya mbembe, ya sorghum, millet, local vegetables na kadhalika, augmented ĩna nutrients ciothe ĩ, na taya matarĩ na irio, mĩtu ta ĩyo no ĩke atĩa? Andũ amwe maiguagĩra ũguo for the first time How? in their lives. How ũguo hena challenge ya that interaction na communication with the industry. Na rĩrĩa twarĩkirie ũguo rĩ, right now twĩna so many twĩna arrangement kana framework ya ku-engage na the local, I mean the county government of Kiambu, na to ũhoro ũcio wa mĩtu na kadhalika, nĩ maũndũ maingĩ. Githĩ ndikũgwetete ũhoro wa kwanjĩrĩria entrepreneurship clubs and so forth, kwanjĩrĩria industries iria ciĩ Kiambu rĩ, ku-adopt the local technologies iria ciĩ university, nacio iheo incentives nĩ county government, okorwo nĩ magoti marĩa marĩhaga rĩ, mangĩ encourage atĩa mahũthĩre, ma adopt these technologies nĩgetha iteithie andũ aitũ. Na tũngĩkiuma Kiambu no tũhote gũthiĩ elsewhere. Na rĩu rĩ, tũrĩ o conscious also na ũrĩa society ĩracenjia. My colleague haha nĩ ekũgwetete ũhoro wa rĩrĩ wa social media na andũ. Njũĩ Brenda na tũtirihe. Ndĩrenda kuga society nĩ gũcenjia ĩracenjia, na no nginya twĩcirie society itũ in the next 10 years, the next 30 years ĩgakorwo ĩtariĩ atĩa. Nĩgetha tũtige kũ reject. Rĩu niĩ nĩ thomithagia irathi kũndũ mwana ahakĩte mwena ũyũ green, mwena ũyũ akahaka yellow, haha gatagatĩ akahaka red. Agatigia karũhĩa. Ũngĩahakire ũguo hĩndĩ itũ nĩ ũngĩonire thĩna mũingĩ mũno. Na nĩ nyonaga some of my colleagues makĩregana na no kerwo ume ũkathambie kana ũgeke atĩa. No marakwĩra atĩrĩ, you are living in a new normal. It's a new normal. Rĩmwe nĩ njũragia kĩũria ngona kĩrathi andũ othe maguthũkĩra thimũ, akagugu akarora. Rĩu nĩ twagĩrĩirwo nĩ kũrora how the society is evolving, tũcoke tũrore how do we fit, tũkũfiti atĩa thĩinĩ wa this new reality tũtekũhũrana nayo, nĩgetha okorwo nĩ social media ĩrĩa mũthuri ũyũ agwetire rĩ, tũngĩ integrate ũhoro wa gũthoma na kũ what is happening outside our borders na atĩa, nĩgetha tondũ tũtingĩmeheria hau. Njuka ũrĩ wona kana kanini kanyitĩte thimũ gateng'eraga kwĩ games, ũrigagwo kamenyire atĩa, ona geka kĩ double tap handũ na gatirĩ konio nĩ mũndũ. In short, we have a lot in the universities. We ũrĩa twagĩrĩirwo gwĩka nĩ gũcaria platform cia kũ-engage-ana, tuikare thĩ tũkĩaranagĩria, tũkĩmenyanaga what is happening within universities. Tũcoke tũgĩe na to kwaranĩria, tũgĩe na program atĩ tũrenda twagĩa na program 1 2 3 ikwanjĩrĩrio. Andũ kaingĩ mateng'eraga kuga gũtirĩ na budget, gũtirĩ. Ũngĩranjia, ũngĩanjia gwetha kĩrĩa gĩkũgiria kaũndũ kahinge, ona ndũngĩanjia. Thank you. Gũcia niĩ ndethukia ndaigua no nginyagia tũthiĩ na mbere na conversation ĩno hiyo na kiumia gĩũkĩte, tondũ no nginyagia tũcoke tũkĩanjie kũrania atĩrĩrĩ na waya half baked tũkwanjia kĩndũ wagweta gĩta gũcenjia mentality. Mindset. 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 Atĩ ayo othe maroka arona o ũru wa CBC, no ndarageria kuona rĩrĩ tũgwĩka atĩa, ĩ twĩke atĩa tũ tune gĩthomo nakĩo gĩcenjie na maũndũ macenjie thĩinĩ wa bũrũri ũyũ. Tũkĩrĩkia tũgĩtiriha mũthuri ti Ndegwa, na nĩ ndikĩũĩ aingĩ no maragĩũka marahĩtũkĩra moko-inĩ maku. Harĩ mũciari ũratwĩrorera nake, by the time arakũrehera mwana ĩ kũrĩ we, by the time ararehe mwana ũyũ kũrĩ we, nĩ makinya marĩkũ mũciari we mwenye agĩrĩirwo nĩ gũkorwo agereire na mwana wake? Ngwĩciria no nginya aciari makorwo makĩnyitanĩra na ciana ciao biũ. Rĩu ta njuge ngerekano, kũrĩa ndwende ciana ciakwa thukuru nĩ thukuru ĩrĩ ũndini Catholic, no nĩ gĩthomo nĩ meka nĩ thukuru ya bata na gĩthomo matikaga atĩ rĩu ta makini ũrĩa gũtuĩkaga atĩ nĩ mekaga mũno, no ĩno mwana akiuma kũu ũkoragwo mũteithanĩtie mũno na arimũ. Koguo no nginya aciari no nginya manyite ciana ciao, maikare nacio. Na ũhoro wa ciana gũthiĩ boarding, atĩ mwana ona kana ndũkwenda kana tũtikwenda gũtwara mwana boarding kuma anga class 1 anga lower primary, hau hatiagĩrĩire. Reke tuge nĩ njũĩ nĩ tũretha mũtu mũingĩ na nĩ tũretha na nĩ tũgwetha, no ũgũte inya ũkinyĩrĩte inyanya. Reke tuike na ciana citũ, tũcithomithie, mwana ũcio agĩkũra nĩgetha rĩrĩa ũkamũrekereria. Niĩ mwana wakwa na nĩ arĩ university rĩu mwaka wa kerĩ na tuika nake nyũmba, no rĩu nĩ hĩndĩ kwambia rĩu kũmũikia nja, ndĩmwĩre ĩhĩ atathiĩ woe kahocero handũ yambie kuona ũrĩa ũgũikara ta mũndũ. No no rĩu nĩ tuikarĩte nake, tukamenyana, tukatĩana, tũgeka atĩa, rĩu agĩthiĩ nĩaramenya icio maũndũ marĩa mothe tũmwĩrĩte mũciĩ na thukuru matikamuma kĩ. Koguo tumenye ciana citũ ũrĩa irenda. Ta rĩu niĩ okire akĩnjĩra ndĩrenda gwĩka kothi ĩno, ngĩmenya tũtiko niĩ nĩ kũrĩ kĩrĩa ndenda geke, no rĩu no kũmwĩra. No rĩrĩa okire akĩnjĩra ndĩrenda gwĩka kĩna, ngĩmwĩra niĩ ndũgũtinda ũgacoka kũrĩ niĩ ũnjĩre atĩ kĩ, atĩ niĩ ndĩrenda gwĩka ũna nawe ũgĩka ũndũ mũna, nĩ ndakũrekereria ĩka nawe wĩke kĩ, wĩke wega. Na njuge ngĩrĩkia rĩ, kwĩna mũndũ wĩtagwo Julius Mwale, ndiũĩ kana nĩ ũmũiguĩte. Julius Mwale nĩ mũndũ ũrĩa wa nĩ mũkenya akoragwo US, nĩ mũndũ ũrĩa wathondekire kĩrona kĩrore gĩkĩ ũthiaga bengi ũgekĩra biometrics cia kĩara, nĩwe wathondekire, nĩ billionaire. Nĩ ndĩ rũgano rwake rũrakinya gũkũ, tondũ nake ti mũndũ wa kũhũra kanua. Na ena nyamũ akĩte Kakamega City, mũgungu ũkiuma hana nĩwe ngũgunguaga harĩ aha rĩngĩ, etagwo Julius Mwale. Aikaraga mũrĩmo, maikaraga nĩ neighbor ya Bill Gates na acio angĩ. Athire akiuma Kenya, arĩ Kenya Air Force, agĩthiĩ kũrĩa akĩgĩa na rĩciria rĩu rĩa gũthondeka biometrics, akĩhũrana kinya na thirikari, na thirikari ya kũu ndĩetĩkagĩra andũ mekĩre irore. Rĩu nĩguo ndĩrenda kuonia gĩthomo harĩa gĩũkagĩra atĩ ena biometrics, nĩoĩ knowledge ĩyo, nĩ expert wa IT icio, no watho wa Amerika nĩ wagirĩtie kĩ kũhũthĩrwo nyamũ icio. Athire akĩmaiguithia na akĩmaiguithia na makĩmũhingũrĩra. Ũmũthĩ athũkũmaga mbeca itahiana. Rĩu koguo maũndũ maya digital rĩ, no nginya twĩke atĩa? Na wega wa athũngũ rĩ, nĩ mateaga mũndũ invention. Nona professor ahauga rĩ, kũrĩa kwao rĩ, icio invention ũciguaga, ũgacoka ũkaigua ona mũ Japanese ũcio ti mũndũ wa gũ trust, tondũ icio thiri nĩcio oyaga agathiĩ kwao, agathiĩ agathondeka tũnyamũ tũngĩ mũkareherwo. Wona kũu aramũ sponsor hakiri cianyu, mũmũhe research icio, ageka atĩ akoya thiri cigana ũna. Kũu no nginya tuĩke kĩndũ gĩtagwo copyright. Mũndũ oka na ka idea gake, tũkamũhe gĩtĩo, agathiĩ harĩa gakapatentwo atĩ wenda kũhũthĩra na twendi kwĩja twĩga kwaria ũhoro wa ciondo na kĩ. Mpesa njiguaga nĩ ya mũkenya, mũndũ ũcio mũkenya no korwo ona angĩkorwo Ona professor no atwĩre. No confirm, njigua yaumĩte o kwanyu. M-Pesa. JKUAT. Ĩĩ, originally yoimĩte JKUAT, no rĩu nĩ ũndũ wa kwaga kũgitĩra through KIPI and the patenting, mũndũ ũrĩa wamĩiguire akĩona handũ haraya mũno. So the originators of M-Pesa ona matiũĩ, matiũĩkaine. One. Thĩ andũ mabicaga no yoimĩte o kũ through this. Yumĩte kwanyu. Kwĩ mũndũ Through the ũrakoma na tech thara wene. Ĩni. No ũmenye Mpesa ũmũthĩ rĩ, ko ona ndũketie mũno uge niĩ nĩ nda invent Mpesa, o every transaction ngwenda 10 cents. Ona ndũgende, ndũgakoroke, ũmenye niĩ ngwenda maica makwa mothe kuma ũmũthĩ njara na njara ciakwa irĩage 10 cents per transaction. Ona Uhuru agĩũka gũkomba mbeca ciake. Thank you. Asante, tukĩrĩkia. Tukĩrĩkia, ma kiugo kĩa mwĩhoko kũrĩ aciari na njũ no tũgũgĩgwĩta mũthenya ũngĩ na ũtwĩrĩre Dr. Nancy Macharia na CEO wa David Jengere. No twende nake oke nĩ ũndũ wa nĩguo atwĩre ũhoro wĩgiĩ evaluation na igeranio, aciari nao meterereke. Okay. Thank you. Tugĩtĩkia matwagĩgũtũma. Ĩĩ, nĩ kĩamũ. Ũgĩtũcokeria. Ĩyo nĩ homework twakũhe. Nĩngwĩtĩkĩra. Yes, asante. Ngwĩciria niĩ harĩa nguga, of course, ona nĩ ndĩ o mũciari, ona aya me haha othe nĩ aciari, na ngwĩciria kĩrĩa rĩu tũkwenda nĩ gwetha nafasi kũrĩa cukuru-inĩ kũrĩa ciana citũ irathomithĩrio rĩ, nĩ tũthondekaga kĩndũ gĩtagwo PTA. Ĩyo nĩ forum njega ya ciari. Wakorwo kũrĩ ũndũ ũrakũhinyĩrĩria ũrĩ mũciari rĩ, thiĩ ũrie. Ningĩ ona gũthiĩ kwa headmaster kũmũria nĩkĩ, na nĩ ũramenya, tondũ ona tũgĩthomithia ciana ici twagĩrĩire kũmenya kũrĩa ciumĩte. Ta rĩu ona ũngĩthiĩ kwa ndagĩtarĩ rĩ, ũthiaga akwĩra, wamwĩra wĩna gĩthũri, agakĩ akamenya hihi nĩ infection, agĩthiĩ laboratory rĩ, nĩ okaga agakũrora, akona kana we nĩ ũkũgũra penicillin kana ũkũgũra ĩrĩa ĩrĩ goragoro, tondũ hihi nĩ ũgũkĩ afford, na nĩkĩo kũrĩ ndawa ciĩtagwo generics. So rĩu koguo na aciari rĩ, nĩ metĩkĩre gũthiĩ cukuru ere mwarimũ ona wakorwo kũrĩ tũndũ tũrahinyĩrĩria, no ti macio ma gwĩka homework. Ndigwĩciria kũrĩ mũciari wagĩrĩire nĩ gwĩka homework. Mũciari nĩ kũ expose mwana. Rĩu koguo Marakĩhũrithio mbica, aga print na arokie. Rĩu macio rĩu nĩ maũndũ ma kwĩyongerera, tondũ macio magĩrĩire gwĩkĩkĩra kĩrathi-inĩ kũrĩa nĩ extension, athiĩ angĩkĩhota gũgĩthiĩ ithe angĩgĩkorwo na kĩrĩa, no ti ciana ciothe ikĩrĩ nacio phone. Marute mbica na phone ya ithe rĩ, no sawa. No rĩu rĩ, icio nĩ what tugaga nĩ iria cia gũthiĩ kũ emphasize ũrĩa arathomithirio mwarimũ, ambe athomithĩirio cukuru. Athomithie, ambe athomithie mwana ũcio amenye. Rĩu gũthiĩ na kũrĩa rĩ, ta rĩu ona akorwo nĩ keki rĩ, mwarimũ agĩrĩire athomithie keki ĩyo rĩ kũrugwo step by step. Rĩu akorwo nĩ marĩthi ona tũngĩenda handũ ciana ingĩtuĩka nĩcio irathomithia aciari. Twakĩruga hĩndĩ ya home science. Yani rĩu rĩ, angĩkorwo nĩ ũkũruga keki ĩyo rĩ, harĩ mahĩtia ũngĩthiĩ rĩu mũkĩruge na mami wanyu ũkĩmwĩra nĩ ndĩronire ũkũrugaga keki, rĩu tũtigũcoka kũgũra. Rĩu agathomithia mũciari, tondũ ona nĩ tũrona ciana no icenjie aciari na imongerere gĩthomo. Tũraria ũhoro wa gĩthomo. So niĩ ingĩkĩra aciari, please marĩrie macukuru, matũmĩre PTA. Ona headmaster rĩ, no mũndũ ta ithuĩ. Akorwo nĩ ũiguĩte nĩ ũrahinyĩrĩrĩkĩra rĩ, tondũ kĩrĩa kĩrĩ na bata nĩ mwana waku athome, thiĩ kũrĩ headmaster ũmwĩre ũyũ ũndũ ũranjĩrire tũrerirwo twĩke rĩ, tũtingĩhota gwĩka. So nĩ tũtige kũhinyĩrĩrĩkĩra nako. Na tutiraria ningĩ ona kũrĩ andũ angĩ, ona ithuĩ agĩthomo, mũndũ no orie, ũhũrĩre ũnjũrie, ĩ ũũ ndĩrerwo nĩ wega, na no njarĩrie nginya mwarimũ ũcio ũrĩ cukuru ĩyo, ndĩmwĩre, ĩhĩ, ũũ ti wega ũrĩa ũrera kĩ, nĩgetha tũteithanie ciana citũ ikinyie gĩthomo harĩa igũkinyia na meke. Rĩu ũguo ũyũ mwarimũ arauga, TVET universities cia nja rĩ, itirĩ na ona itirĩ andũ a kũ-enroll, tondũ most of them marĩ TVET institution. Ũgũthiĩ rũraya ũgathũkũma, ona nĩ thiĩte rũraya na ngaruta wĩra na ngathũkũma gũthambia tũcũcũ na ngarĩhwo mbeca njega. We. Ĩni. Nĩ ũrĩa ũtũheica. Ngĩthoma. Rĩu koguo rĩ, aciari, mũtigakue ngoro na mũtikaigue ta mũhinyĩrĩirio. Geria gwetha ũrĩa ũngĩhota gũkwĩra ũrĩa ũgwĩka na thĩna ũrĩa ũrĩ naguo, please. Asante. Na arimũ Tũkũrĩkĩria hau. Makĩhingũke, matige kũhinyĩrĩria. Nĩ njũĩ arimũ nĩ aingĩ ega. To the tune of 80%, I'm sure 2010 nĩo mathũkagia. Ĩni, thank you. Tũrĩkĩrie hau. Nĩ ngatho nyingĩ mũno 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 mũno. Nĩ njũĩ nĩ tũkũmwĩta rĩngĩ, na tũkĩmwĩta no nyende twanjie gũcenjia conversation itũ ya rĩrĩ ya ndarĩ na ngurubu, ndaragĩria imwana nyinyi, na reke ngwĩre hatirĩ ũritũ ndarĩ naguo mũnene ta wa gũkorwo ngĩaria conversation itũ nao, tondũ arĩa nĩ andũ a Kanairo, andũ a Xaxa, andũ a kĩ ĩni sheng ĩrĩa ĩingĩrĩte he ciana ici is so much atĩ mwana ũyũ gũ construct kiugo one na rũthiomi rwake ndoĩ, two, gĩthweri, ũngĩmwarĩria gĩthweri arie gĩthweri sanifu nĩ muoranwo. Rĩu ona gĩthũngũ ona tũtigakinye hau. One. Ũraigua aranja ni aje si utupeleke na mũtaratara. Mũtaratara nĩ ndĩkĩũĩ tondũ nĩ rũthiomi rwakwa ĩ. No wathikĩrĩria maũndũ marĩa mangĩ ũraheo, nĩ tũkũrania haha naho tũgwĩka atĩa, tondũ he ngurubu tũgũte, he ngurubu ĩkũra, ngurubu ĩtegũkorwo ĩ marketable, ngurubu ona mũngĩenda kana mwende, ngurubu ĩyo ndĩrĩ ho. Ndakwĩrire tupeleke na Rieng. Tupeleke na Rieng, ucoke uthie nĩ ũrenda kwandĩkwo UN. Ole. Upeleke watu na mũtaratara wapi? He ngurubu tũgũte nene mũno, Nĩ mũno, tũmatete. mũno. Ona ti tũgũte, nĩ tũmatete. Koguo tũgĩcoka haha nĩ tũkarĩrĩria nayo language barrier nayo ĩgũkorwo ĩgĩka atĩa thĩinĩ wa bũrũri ũyũ witũ. Tũrĩkĩrie hau, njamba ya wĩra. Asante sana. Tumana Olive Buthia, Deputy Director KICD, na homework ũkĩririkane kũrĩ ndagĩtarĩ nĩ tũkwambia njenga gwethera arutani acio wĩra mambĩrie gũthomithia kũrĩa ũhoro wa CBC. Na ningĩ tũkiuma na Stephen Ndegwa, twacokia ngatho, na ningĩ Professor Karanja nĩ ũndũ wa gũka na tũguo tũgakorwo na kũrĩ atongoria gĩcigo gĩkĩ njenga, na inyuĩ mwĩtĩkĩre economic models ici tũciigue ikĩarĩrĩrio na njĩra ya kĩharĩo thĩinĩ wa university. Itingĩario gũkũ nĩ ateti njenga. Matirĩ na time. Iyo wachieni tũigue a professor nĩo maratũtongoria harĩ conversation ĩyo. Ndĩna mwĩhoko njenga university ciothe 10 no iria irĩ thĩinĩ wa 10 counties mũkorwo mũgĩcokanĩrĩra, na ti mũteti atuĩke MC o inyuĩ, ithuĩ na ithuĩ tũke twĩna njenga tũrĩ wa ithuĩ nĩithuĩ tũgatuĩka bouncer nĩguo ateti matigathũki mũcemanio ũcio witũ ũhoro wĩgiĩ economy ya the region. Hwainĩ tũgũkorwo na Professor Ngũgĩ Njoroge na Michael Njenganani, na ũmũthĩ wĩna Ũmũthĩ governor. Ĩĩ, ũmũthĩ tũkona governor wa kũrĩa Kĩrĩnyaga ano igũrũ, nĩwe tũgũkorwo nake thĩinĩ wa tabarĩra ya Ndurumeni. Nĩ tũkũrania ciũria ndikĩru mũno mũno ciĩgiĩ ũrũmwe wa Mount Kenya, siasa iria irathiĩ na mbere gwa kahinda gaka, na no tũrĩũrania maũndũ maingĩ megiĩ kũndũ gũgwĩtwo mwena ũcio wa kwa governor. He mũndũ ũranjĩria atĩ aroneka tarĩ mũraru mũno. Rĩu nĩ ũkũmũria atĩ nĩ mũraru kana ti mũraru. Kiugo gitũ kĩa mũthenya wa ũmũthĩ, Isaya 60 kamarika 18: haro itigacoka kũiguo thĩinĩ wa bũrũri waku, na ng'aragu kana mwanangĩko itikaiguĩka mĩhaka-inĩ yaku. Nĩngakũmenyerera na ngũgitĩre o ta rũthingo, nawe nĩ ũkangoca tondũ nĩ ngũhonoketie. Ciugo icio tũracitũmĩra aikari a kũrĩa Laikipia, na tũramenyithio ũrĩa warĩ MP wa kũrĩa Laikipia no nĩarĩkĩtie gũikio ngono kũrĩa gwake Ngangong'u Ngarũngai. Koguo tũkwenda kũmera thirikari nĩ njũĩ nĩ ĩramwĩciria. Atongoria othe a Laikipia, mũkorwo mũkĩrora na mũno ama Triangle, andũ aitũ matige gũcinĩrwo na kũragwo na njĩra ĩtarĩ ya kĩhoto. Asante sana, tutikuongerera kana turutarute, mutindie thayo mungirore magukumia, nake Jehova Ngai amurathime.